tugagira nĩgetha ngĩmenya mahĩtia maitũ kuma wetha-inĩ witũ kuma ũnyinyi-inĩ witũ ũyĩia wakwa aya kuma studio A manjĩtaga Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki na manjĩta ũguo nĩ njĩtĩkaga ũrĩa na ngagĩkwĩra we wona watũkirĩra rĩ hasara ni kwako ithuĩ tuoka gwĩkenera watũrora ũguo ona tũhana nyamũ ĩrĩa rĩ hathara nĩ woratahara ũrĩa ithuĩ tũtirĩ na nganja atĩ twĩa na tũtirĩ handũ tũretukania tũkaiga atĩ twĩtio twĩ ciũmbe iria ciendeirwo nĩ Ngai kwĩenderwo ĩka nĩ atĩa atĩ no ũcio ũretana marĩtwo na hau erwo ithuĩ tweremirie ndari to magogo aya etagwo Mũngai wa Juma ũkamũkĩte inda ĩno ũkĩarie mũndũ wa Ngai nĩgetha tũgekagĩra hinya ũrĩa Gĩkũyũ igĩte harĩ ũka ũndũ ugĩte atĩ gĩakinya rĩ mĩtĩ no Tereza niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki ũrĩa waiga wĩtagwo atĩa na ndiregete gũgwĩtĩka twaranĩrie mĩtambo yothe nĩ itũ ĩno gĩkũkĩano gũgĩakinya mĩtĩ yothe gatendera mũtaro nĩ rũĩ na kenyitagĩrĩra marĩ kĩrĩa gĩothe kĩendewa narĩa rĩu no nginya ũrĩe kĩu nĩũkũmenya atĩ gĩcuma ithegethaga iingĩ nĩkĩkĩene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩhota noimaga andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria kũrĩra nĩũkũrĩra no menye Ngai ndericũkwo wa studio ikaine mũno warĩ burũka ngakomĩrũnda na ndũburo tina ngari-inĩ wendagia atũngana na kĩrimũ oigaga ndũngĩkĩoera nĩũkĩendirie kaburo tikene na ndũngĩigua thithi nĩkĩkĩene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩhota noimagara andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria kũrĩra nĩũkũrĩra no menye Ngai ndericũkwo Ngai wagũragwo ĩrĩa imane mbeca kũingĩha oigaga atĩ ndũmenyaga na ndũyũkamenyera kũkĩrĩa gĩtũmaga mũndũ mũgimane na akia tũrĩa thiaga magũrũ ta thuraku na ndanoge nĩkĩkĩene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩhota noimagara andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩkia kũrĩra nĩũkũrĩra no menye Ngai ndericũkwo Kaiyori na nĩ mũthuri mũkũrũ kamũgũnda gũrĩte na thĩno kĩmumĩria baratiga kuga nĩ kũragwo mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra nĩkĩo ũranyitwo nĩ ũndũ ingĩ ihana ta cia kwa ngoma
ngoro na ndotwiraga twike musango na ihenya turiota na imagara andu aria wanacaikia nio Ngai ararĩria kũrĩra nĩ ũkũrĩra nũmenye Ngai ndericuko wamaĩ nĩ waigua ũrĩa cita enderia pasta wanjorage mũno eni arĩa gacura indo ciakuire gũthira nĩ kũgio nĩ mĩrimũ na ti mĩrimũ ya kawaida nĩtũma ũndũ banĩtĩraigua atĩ nĩ ũregetha thikũ ithatũ kĩmũrutio na rĩngĩ ũgekoro tikũ gwaku ngurumo wĩnjaga ikikene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩota na imagara andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria kũrĩra nĩ ũkũrĩra nũmenye Ngai ndericuko no kagotha thiko ithathatũ wathamĩtie ta thubana kinya torondo rakoma nĩ kũrĩo nĩ ngũngũni cirutaga mĩaũ cikĩũranagia kaĩ ũrĩũka rĩ nĩkĩkene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩota na imagara andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria kũrĩra nĩ ũkũrĩra nũmenye Ngai ndericuko no kagotha thiko ithathatũ wathamĩtie ta thubana kinya torondo rakoma nĩ kũrĩo nĩ ngũngũni cirutaga mĩaũ cikĩũranagia kaĩ ũrĩũka rĩ nĩkĩkene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩota na imagara andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria kũrĩra nĩ ũkũrĩra nũmenye Ngai ndericuko aya atawaiga wĩ mwana ũrĩkũ ngwĩtĩke na mĩtambo yothe ĩchonjo reke konifame kũrĩa gwa 22989 Janet nĩ ageithĩka na ndiũĩ kana Mbũgua fashion wadi ya makuta no nĩ arageithĩka gekuo kĩanogo gĩakinya rĩ aya Felix kĩarie ithĩka mũno wĩga kũika ndaro na ngeithĩrio mũndũ gwĩtwo Mustafa arĩa ongarariga nduka-inĩ aya mwarimũ Ndura aya aya injinia Biru Pugesho Kemaro Nairobi Water mũndũ wa Ngai ũkoragwo kũrĩa kwa Nairobi Water kana wanogirio nĩ maũndũ macio mwarimũ Ndura wa Njagu ũraiga mũndũ wa Jumamothi maũndũ nĩ matatũ nĩ ũthoni nĩ ũviki na gosh inda no kanjĩra mwĩ harĩa Starwood Garden kama kawa mwĩna mbũĩ wa mbũĩ studio mũgondo wa kugaguka digital wa kĩa mũtuĩra ĩyo na vita njĩra-inĩ wa Olin Saka nake gacero wa maitũ imĩte Boimani akenete ta mũndũ rĩ agĩcemania nake sio hapa oti arĩa makĩragwo tonde tocia makoraga kuma kũrĩa Boimani te kũrĩa andũ marĩ marĩtwo ajiko aboi jeri no makinya Nairobi na matũra marĩa mangĩ mothe metagwo makabito macete nĩ macenjagia marĩtwa gacero witũ rĩ oi na atigĩte kairĩtu kega akorire gagĩtwo atĩa kasitoma kĩũrĩ mwega nĩndakũgeithia na ngeithi nyingĩ mũno ĩciagĩcĩcĩng'a ĩhiũtũraga atĩa kuma twĩrĩgane rĩrĩa ndareire gwaku majengo na ikuru rĩrĩa watuire irego wanyu na njung'e wawaini mũndũ rungu
kasitoma nawe ugacokio rori mwatesio hapa yoyo mutaga wira wakasitoma yoewe muka mweru uria wi magambo niwe wanjirite njuke gwaku Naikuru turugie mwaka hamwe na tulianire na ningitonya punjo kuma Nairobi ndaigire cio tuko nie ndari Naikuru gigukora amigo sukiria mirehu tukira na tukinywa na tugikorokia tukiinuka majengo tukaunganie itoe ndio na magambo kaina gukuru ithinda giukoragwo wekasitoma ithiwe muka mweru uria wi magambo Sio hapa. tweigiriro na itanafucia ngeigua murango wari ngoro pongo ugitano kasitoma ni mundurume nawe ugicokio rori mwatecio hapa mundurume acio agithie kuu mwarigainie agitana kasitoma kirwa karibu niguo ndiahingũrĩrwo na akĩingĩra kahinda ga gũtua matangĩiguoro ũguo mĩfungũra ndĩ majengo ya kasitoma mũgeni wa mũka mweru ũrĩa wĩ magambo karitana itwo nĩ matata kũrĩa nyama ngĩigua kongo rĩngĩ na kasitoma nawe ũgĩcokio na ihenya tecio hapa tana hinya ngĩigua ndĩ gwathũko rĩmwe ngĩigua mũrango wahũrwo mateke kuku ũkĩrohingũra kana ngĩrebundũki ũkĩmwĩra obitha reke hingũre ũkĩnjĩra na ndwathonye rungu rũrĩrĩ nĩniĩ ũcio rungu rũrĩrĩ wa kasitoma nĩ rungu rwa mũka mweru ũrĩa wĩ magambo Tambia kana mutebei Sio hapa. wahingũra mũrango obitha ingĩra mũtanarĩa marĩgu niĩ ndarĩ godoro ũkĩhinyĩrĩria thĩ rungu rũrĩrĩ nemagwo nĩ kũhinya na ndingĩkunia ũmenyo ngĩa mũrutithania mbakĩiniũrũ ithe wanjĩraga njũke nduĩke godoro ndaraire nĩ godoro kanyuo gĩkĩa obitha na kasitoma mũtirĩ thoni ona mũtirĩ rũkobe kana rũbutu obitha na mũka mweru ũrĩa wĩ magambo Chonokai rũcinĩ gwathera obitha oimĩria gĩcomoka rungu hana nyamĩkwa ngũrũ ibuthũkanĩte otahiti terere nginya thite nyingĩ-inũka gĩtũngũ imani tondũ mwĩrĩti na mwana nĩ ũrĩa ũtamũrĩ majengo niĩ ndigacoka no ndinerĩta wanyenda nĩ ũkangora gĩtũngũ imani ona thingira kwa baba ndirĩ natharia nĩ ũkaheo mũkimo nĩ maitũ airimu mbaĩ mũka mweru ũrĩa ũrĩ magambo Bae Moka mweru we magambo na Sio hapa. Yokangoro buimani Waradi, Bidi, Washui, Wawahomewa
thitoma atirire Sergeant Moro wa Gaitho ore kore mwana wa Naikuru Sio hapa. Sio hapa. ona nafu ajorora ke makakari goyo kare gethemba kiriko kia mundu aya Agitari kama uana neti Aiga ni time ya goshina Kanyama choma hapo Okure mwana wa Olkalao Moshie munene Okure mwana wa Olkalao na iga gotiri udoge Tiga kuigira goko wa goshina Na twarekanira norwe bona ndugakere kugeithia mundu wa Ngai Kenyiria kenge koroge giaki Ndurute ngoro macani mundu wa Ngai weturire na togora goko hende wakiwa mugoro kuma maragwa kenda mami wao ni amonetie nduka ya twana na hindi yogo tiare twana tumikosi atirire githua koine wa kamacaria nureta noguo kairetu ahoyo namba aya na ithatũ kairetu atwarwo ruti na ithatũ na nĩ wathondeka kana na ithatũ na wathondeka kamu atia Saga wa cookies na kuruga wihariria to no gucoka ringi umwira murera ni undu wa kanua kau kanua kau turatuma na mucoke ubi haina nao kairetu tatega mato makutambawa wira ciugo ici uriagire takothi tomero kuona ana taria nyina omwe makwiragira kindu moe matingiona wara na ithatũ kairetu ahoyo namba wara na ithatũ kairetu atwarwo ruti wara na ithatũ na nĩ wathondeka kana wara na ithatũ na wathondeka kamu Charming music. Mwangi wa Simon Geithiria nyaga wa kiri Makuria kinangomu ni uthire kuria kamacaria muthuri ithako rĩu ũrathakathakia Simon waga kũigua nĩ gũgũthondekithia kana ũrĩkonaga ũkaririkana Simon ndwara na ithatũ na kuota ya nyama choma mucobi wa gathembe wikire nyaga ndwara na ithatũ kairetu ahoyo namba ndukinyie ngeithikire nyaga kairetu atwarwo rũnji ndwara na ithatũ na nĩ wathondeka kana ndwara na ithatũ na wathondeka kamu gita wake matagatanga nyaga karibia amekona ngeithaniria mũndũ urajira urio haria mukarara stage nduka-ini ya nguo na iratu aya no uragitara tuiretu aya Kari nene ĩrakũgucia gwĩ Simon ona gũkua nayo ndĩngĩtuĩka yaku wĩyũmie biũ kairetu no rute wĩra gũtirĩ mũndũ okĩte thĩno na kĩndũ wara na ithatũ kairetu ahoyo namba wara na ithatũ kairetu atwarwo rũnji wara na ithatũ na nĩ wathondeka kana wara na ithatũ na wathondeka kamũndũ na mukangeithagiria muthuri wa gutika muno wetagwo Harrison Kinothia tũtare ciana kuma kuria kibandeni Gikuyu aya muthuri wa batoshi Nikia mwengundu kana itajohi ya thoguo ũreretwo wega nĩ aciari aku na wendo waga kũnjigua kairetu nĩ haku mwende ũkaigua hiti igĩkũrũma tũtende wara na ithatũ kairetu ahoyo namba
Chare baba. Kai. Mekwirwo no. My brother. Asante. Maiko jagu akibere gue. Wawa jiko. Aya. Koroga. Wawa jiko. Tinda kare ya gatatu. Koroga. One ogua. Wawa jiko. Inda. Oguayo. Tagu agi. Warapu. Oriokono. Mary. Wapitin Enterprises. Atumia matakara. Oya wamae. Elia Beno. Na ndero tutigatinda tugitumana kuma rurire-ini ringi tutumie kuruga wawanjika kuruga wawanjika oni oguae no ngogi ukana guku kuruga ni undu wa njakaro yothe ngikira uguo rotecirie no erume rurire aya gutithiaga uguo ithuĩ twe nĩtwĩtĩkĩtie rĩ twĩ ciũmbe cia Ngai fearfully and wonderfully made. Kanua kau aheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ Kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Jerry Wauti ndũkanĩria ũyũ mawoi mwarĩrie tu atumie ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na oya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papapapa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kĩnua papapapa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Philip wariri image ũyũ ngũtuma na cindano hĩndĩ twarĩ na Maina Tumburosi na Jimmy wa Wanjirũ tũkeneire mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano atiriri muheci wa mero wa mũrũngarũ ndũkĩrĩ ũkuo wega amũkĩra ciakwa cia gĩcucenya na ũngeithĩrie mwathambo barĩ o makomboki no mwĩre gĩkũũ tene tũtiendete mũhahi wandigithanirie na mahĩndia ũmwĩrĩte twĩ ndũgũ na warobu twĩtanaga wa matha waga gũtumia gũgũtuma na cindano na warobu twĩtanaga wa matha waga gũtumia gũgũtuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kana kũrĩ ũndũ ũcenjetie Wachira wa Tumaini wĩ kũrĩa Kĩrũgũya wa amazing surprise geithanĩria Thunder Kinyozi nĩkũrogwo kana nĩgũthiũrũrwo na mũrogi ũyũ kayonirio kanua kabokio njire kũgũrũ thuage onje wa kanua nĩ ũgwati mũnene
Kaboke chire kogoro duage Oje wakanua ni ogwati monene Kau kanua kau kanua Pagago seja gogatuma na sidano Kau kanua kau kanua Pagago seja gogatuma na sidano Nego togwe kona boro matigari ne moira Are okore anjere Ona geta waro mama na kasari gake me kore mwena wake na kobu Otigitherio mosa saiko Kana ni atia na afuye kore mwena wa jara Na okejetere mashawa irimoe No mwere ndagatiga mwari monyoto Ona mundu gwetwo Saba Wawajiko Redia Koroga Wawajiko Kanyanga Babati Koroga Wawajiko Ogoe Nogua Nigena na niĩ ngĩgeithia ndiamu na mũnjogu wa ndua Na injini ya Njoroge wa kuma ngĩa wa kĩenjogu Aya Thondeka nguobi Grace wa Texas Logistics Mũndũ aheo kanua nĩ karĩe ngima Na geke maũndũ marĩa mangĩ tondũ wecwe Ithuĩ nĩ twĩkwĩra mũndũ Slow down teacher You have come too much Kani ate mũndũ gwĩtwo Njenga wa Kĩgoco wa PCEA Kangemi Geithĩka mũno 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 sana Lini ate Afrika kukanĩtie na ndũraigua Na ndũmano kanio koigaga nĩ mwera rĩaigua Kaĩbe arĩbe ũgatũra waragia ciakwa Rũrĩmĩ kũraiha rũgakanaga ta mwaki Mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga ta mũndũ Ta kũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ Yanyia kanua ingĩgakorwo kĩaria ciakwa Ndũkamenya niĩ ndiagĩte rũĩ maithinga Stanley Wachira wa Mũrata Butchery geithĩka Kagociare kĩonje kahiũ tũrĩa ũheaga irio Handũ ha gũciara mũndũ ena mũcene Waragia mũharĩa gatũmwo menwo nĩ arata Na kũhũrithania nĩ itĩrĩa ĩgĩcinga Mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga kamũndũ Ta kũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ Yanyia kanua ingĩgakorwo kĩaria ciakwa Ndũkamenya niĩ ndiagĩte rũĩ maithinga Mwandĩki Bundi wa Maera geithĩka mũno mũno sana Ona mũndũ yahora njĩra gwĩta Mũthee Mwangi Njogwe kũrĩa mwena wa Tetũ Nyĩrĩ geithĩka Ateka mũndũ Atĩ Angahiti Kanjege Kanjagathi we Omeme ũtarĩtie ndeto ciakwa Wagakwaria ciakwa njiguago kĩaria ciothe Kayũrarakagwo nĩ rũrĩmĩ ta kĩronda Rũthiĩ thibitarĩ ũrutwaragie ta bubu Ĩna moko Mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga kamũndũ Ta kũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ Yanyia kanua ingĩgakorwo kĩaria ciakwa Ndũkamenya niĩ ndiagĩte rũĩ Manueli Wainaina geithĩka mũno ũrĩa kũrĩa mwena wa Karatina University Kĩaria ciene nĩ rũragio rĩa kĩhana Rĩu no ndakũĩ kinya historĩ yaku Iraithaga bunda kinyagia mũikũrũko-inĩ Yũkahorie gwaku kwa irio kĩmenya ciene Mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga kamũndũ Ta kũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ Yanyia kanua ingĩgakorwo kĩaria ciakwa Ndũkamenya niĩ ndiagĩte rũĩ maithinga Nĩtũkũmagwo ikĩtheoni Rũkũkũ naĩ Kana ngũikia gĩcinga kanua Akunjũĩ maingĩ no ningĩtinda niĩ ngĩaria Tondũ niĩ ndĩmbice ngĩruta mawĩra makwa Nĩguo ndere ciana na ningĩthomithie wega Ndĩcihe mataro ndingĩndeithia neta cia
aria ciakwa ukamenya nie ndiagitero maivinga gikuyu-ini tene mundu wa muhahe tawe anyitagwo ni andu akoherwo matharara andu othe magetwo nigetha munio kimundio mundu wa mucene ni ta murogi kavakwe mundu toyo uria kivuia mwitaga kamundu ndokoina nyinaga ninjui maundu maingi ianyia kanua ingi gakoro kiaria ciakwa ukamenya nie ndiagitero maivinga ithe wa Ngalacho niwaigua uhoro toma tutiganĩnjĩra ũtangĩtua mũndũ nĩgetha ũgĩtuo mũndũ mĩaka yaku yothe ũtũrawaragia ciene tigananya ciakwa ndĩ wa mwaki mũnene ndĩna makwe ndĩ ũkanjorotaga na kara mũndũ toyo ũrĩa ũngĩvũia mwĩtaga kamũndũ thoko-ina nyinaga nĩnjũĩ maũndũ maingĩ ianyia kanua ingĩ gakoro kĩaria ciakwa ũkamenya niĩ ndiagĩterwo maivinga kabo ciare kĩonje kaĩ ũtũre ũheaga irio andũ haya gũciara mũndũ wĩna mũcene waragia mũhaya gatũmwo menwo nĩ arata no kũhũrithania nĩ itĩrĩa ĩgĩcinga mundu toyo ũrĩa ũkĩvũia mwĩtaga kamũndũ thoko-ina nyinaga nĩnjũĩ maũndũ maingĩ ianyia kanua ingĩ gakoro kĩaria ciakwa ũkamenya niĩ ndiagĩterwo atiriri kaikai wa Kirigiti geithĩka na ũgeithĩria Zukarame Queen ũrĩa kothi nyingĩ kanete mũrimũ nduro wa njogu na harĩ kothi iria tũĩ tũtiendaga mũhahe aka mũthengecu aka kebekebe ona no nowe twĩtaga mũbenio kwenda maũndũ ma mũthemba ũcio why Oya Bruce iko kitu mwaki wa ithe wa njao geithĩka mũno wĩ harĩa hetagwo Heho Shopping Center mwago nduĩire rika-inĩ nikĩo niĩ njũĩ gĩkũyũ na rika na nyũmba rĩmwe ikiumanagwo njigua nĩrĩ matũ irĩko nĩrĩ magũrũ wĩiwũi gĩkũyũ nĩtũcoke maranginyo na tũmĩona rũthario twĩ rũrĩrĩ rwa mahoya wega wa Ngai wa gĩkũyũ ũrogĩa na ithuĩ ũrũmwe thai ũgima thai ayo thai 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 Ngai thai marũrĩrĩ rwa gĩkũyũ nderetwo gĩgĩkũyũ akunya goro tayo nĩitharĩ rĩcokaga ũkĩra Kinywa iria cia kumbakumbagwo cigaigwo mũthuru-inĩ nĩ ũĩ kĩhoto kiunagota mũgete ingĩgĩtiringagĩrĩrio mũita gĩkwĩro twatua kũhĩtania tũtikainũkie thuni wega wa Ngai wa gĩkũyũ ũrogĩa na ithuĩ ũrũmwe thai ũgima thai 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 Ngai thai ithe mo gĩkũyũ marũrĩrĩ wa gĩkũyũ ũnerwo na kũigana eretwo gĩgĩkũyũ mwana wa Ngai akunya
ni njoyaga uru ni ngiraga itho ni nyonaga nayo ndego kiuga atia na hota yaingira ciga ciothe cikarigoya itare ndudu ehoragwo na njugume mwe wega wa Ngai wa Gikuyu urogĩa na ithuĩ ũrũmwe thai ũgima thai ĩmairũ thai Ngai thathaia Ngai thai ndĩmũ Gĩkũyũ kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũrerwo na kũigana eretwo Gĩgĩkũyũ mwana wa Ngarĩ akunyaga rotayo mũgumo rĩkũgũrũka ithare rĩcokaga ndĩmũ Gĩkũyũ kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũrerwo na kũigana eretwo Gĩgĩkũyũ mwana wa Ngarĩ akunyaga rotayo mũgumo rĩkũgũrũka ithare rĩcokaga gĩkũgaithagĩrĩrio andũ aitũ rĩo gũteo akorwo nĩ ndaimaraini tũtũirio nĩ kũrekanĩra gĩtigũka marĩ othe onayo njeũ nĩ kĩigagĩrio gĩtugia kĩhakanĩrĩra onawe ndũgũkĩonga ecumagio agecumbio agateraini atekũmenya wega wa Ngai wa Gikuyu urogĩa na ithuĩ ũrũmwe thai ũgima thai mahiũ thai thai thathaia Ngai thai ndĩmũ Gĩkũyũ kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nderetwo Gĩgĩkũyũ mwana wa Ngarĩ akunyaga rotayo mũgumo rĩkũgũka rĩithare rĩcokaga tũtikuongerera nĩ thaa 8 Mogene motare Inoro FM Haya weka Kaende Inoro Mĩaraho Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Aciari arĩa morirwo nĩ mbeca ciao mũbango-inĩ wa mathomo mabũrũri-inĩ ma Canada na Finland kũrĩa Uasin Gishu marenda mbunge ya bũrũri ĩthuthurie ungumania ũcio marĩ na maithori maingĩ. Aciari acio marakarĩtio nĩ itua rĩa igoti rĩa Naikuru rĩa gũthengeria seneta wa kaunti ĩyo Jackson Mandago thitango cia ngũkũmi ĩyo. Moigĩte nĩ makuĩte ngoro rĩu makĩenda mbunge ya bũrũri kũmateithia kuona kĩhoto kĩa mbeca ciao iria ciorire makĩria ma ciringi bilioni 1.1. Salome Mũrungi nĩ aratarĩria. Atongoretio nĩ Kipkorir Ngetich, atongoria acio marauga atĩ aciari acio na arutwo arĩa maurirwo nĩ mbeca nyingĩ matinakorwo magĩkĩrwo kĩhoto igoti-inĩ na atĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo mbunge ya bũrũri nĩ kũingĩrana ĩthuthurie ndeto ĩyo nĩguo kĩhoto kĩhote kuonekana. Kufuatia uamuzi uliotolewa na koti ya Nakuru kuondolea senata ya Uasin Gishu na wengine wawili mashtaka kuhusu ufujaji wa pesa za wanafunzi hapa Uasin Gishu, tunaomba bunge iingilie ine jambo na kufanya uchunguzi wake kwa undani, kwa sababu kuna ushahidi kwamba kuna watu ambaye walifaidika na hizo pesa, na kwa sababu koti imetupilia mbali kesi hiyo, haitakubalika wazazi na wanafunzi wakose haki. So tunaomba bunge ijadili swala hili kwa undani na iangalie ni nini iliendelea katika mahakama katika uchunguzi. Ritana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ aciari na ciana ciao arĩa marauga nĩ morirwo nĩ mamirioni ma mbeca marathiĩ na mbere gũkaya makiuga atĩ nĩ marathĩnĩka thutha wa kũrwo nĩ mbeca icio na atĩ matiũĩ kũrĩa makuona kĩhoto kĩao. Na regret so much. This is my government. This is my country. I was born here. I regret kutrust watu. I voted for you. I trusted you. I gave you my money. Now I'm 30 years old with nothing. Sina kitu nazalisha watoto wangu. I trusted you. Mbona mchukue pesa yangu muniache hivyo? I need my money back. Hii watu mimi nasikia na mia sana. Alafu na watu wanajifanya ati wewe ni viongozi. Viongozi watu wanakula watoto wao nini? Hii viongozi kweli. Watu wanaumia, waliuza mashamba na uza nini? Hata mimi nasikia akili yangu hata akili kichwa inaniuma sana. Na unakuta mtoto bado yuko. Mtoto ameumia, amepata depression. Tufanye nini? Alafu watu wanaenda kusema huko ati iko ni viongozi. Viongozi ya kitu gani hizo? Hiyo vitu ovyo.
kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Tuthie kuria Kiambu kuria mutumia mwe ni akuite thutha wa kuringo ni ngari itura-ini ria kwa DK kuria Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-ini ya Kiambu. Ora makiria ugite ngari irari thibidi-ini nene na irata mwerekera na kugutha mutumia ucio aria marari eri mari mukira-ini wa barabara mutino kana ni mutino rahanikire hwaini wa ira riri nake mutumia ucio ngera honokire arathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini na aria marayonire mutino ucio moigite ngari iratwarithagio na iritu marari ariu. Mwandiki witu wa Mwangi ni aratariria ni mutino uria urahanikire mathaini ma hwaini itura-ini ria kwa DK Gatũndũ ya Rũgongo kuria ngari muthemba wa Vitz iria irerikana irari thibidi-ini nene irateire mwerekera na kugutha atumia eri umwe agikua hau. Amaritwa njeta Steven Kang'ethe Mburu na ngĩũka ũguo nĩ harĩ ũguo nĩguo atumia acio megũkĩraga bara nayo ngari ĩno ĩgũkĩte speed yoka ĩmagũthĩte yahĩtũka nao yoka kũrũgamĩra ha nĩ kĩndũ mita 500 kuma harĩa magũthĩrwo nginya harĩa ngari yoka kũrũgamĩra. Ndoka ndĩgerie kwaria na airĩtu acio matikwarĩrĩkaga na ndĩmoire video na nĩwe ĩno ĩhaha wĩra wao nĩ kuga mbu makiuga mathondekerwo ngari. Arĩa mareyoneire mutino ũyũ makiuga ngari ĩyo ĩragũthire mũhĩnga wa kũnyihia thibidi na gũte mwerekera na gũkora atumia acio mũkĩra-inĩ wa bara. Mauma andũ drunkard, mauma andũ arefi tondũ na ngari ĩno harĩa ĩrũgamĩire rĩ ilikuwa na mizinga mpaka hapa ndani ya pombe. Aikari maugĩte atĩ ũyũ tiguo mutino wa mbere kũhanĩkĩra handũ haha nĩ ũndũ wa matereba gũthiĩ thibidi nene. Ona tũrakoretwo twĩta athuri itũra kana aikari haha kĩruta mweri mũthiru tũrarĩtie tukaiga thirikari no ĩtwĩkĩrĩre bump. Ngine makwete by the way so tunaomba serikali moke matwĩkĩrĩre bump no nĩtũrekĩrĩte bump na nĩtwahoete nginya sifu au kurudha ndio tuwezeka bump kama tujaambiwa. Hii gari yenye imefanya accident ni ukweli watu walikuwa warevi na si vizuri. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde cifu wa location ya Mang'u Thomas Ng'ethe augĩte aikari nĩo makoretwo makĩkĩra mĩhĩnga ya kũnyihia thibidi ya tĩri akiuga atĩ mutumia ũcio ũngĩ arĩ thibitarĩ-inĩ arĩ handũ horu. Mutumia mweneke kũhurũka ũcio ngĩra tengerio kũrĩa thibitarĩ ya Thika athiĩ agathaitĩrwo. Andũ nĩ akoretwo na accident nyingĩ mũno tondũ hakĩrĩtwo bump nĩ wananchi bump igathira cia tĩri na nĩkĩo hakoretwo ngari igĩteng'era na ihenya andũ gacoka magakĩgũthwo ũrĩa marakĩra bara tondũ hena gacobi center agetagwo ha DK. Iceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kwa DK Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Thaa inyanya itukia ndagĩka 5 na ikũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 9 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mucemania ũyũ nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagĩcenjia mũtũmeaga irio tatũteithie nĩkĩ tũrĩa nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩonana ngũrũ ciakwa no kũrĩithia igana nĩguo ndĩciheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtharamu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste.
Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrathiĩ kũgũra ndawa ya gũkinyia magego ona kana ya gũthambia kanua gaku ũgatigĩrĩra atĩ ĩno nĩ ndawa warora. Wa mbere, expiry date, tondũ andũ aingĩ matimenyaga atĩ ona ndawa cia magego nĩ cikoragwo na expiry date. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkũrora woni atĩrĩrĩ, mũthemba wakwa wa ndawa ĩrĩa hũthagĩra rĩ, ona kana hihi tarĩngĩ kanua gakwa rĩ nĩ gegũtwarana na ndawa ĩno. Wacoka wamĩhũthĩra mweri ũmwe, mĩeri ĩrĩ ona kana ĩtatũ, no ũrore mogarũrũku marĩa maracenjia thĩinĩ wa kanua gaku, tondũ kũrĩ ingĩ cigũkũga cia magego, kũrĩ ingĩ cigũtiga cia gwatũra kanua, ona kana ingĩ ikũhe ironda. So tigĩrĩra atĩ ũkĩgũra ndawa tũgũkũra ndawa ona tũgũkinya nĩ tondũ ĩna raithi. Tigĩrĩra atĩ wagũra ndawa ĩkũmenyerera nginya kanua gaku na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Na nĩndĩragĩtambũra mũini ũgwĩtwo Mbugua wa Iharo arĩ kũrĩa mwena wa Kasarani Goshen aranjire mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ndakuona mũndũ wĩ haha ũgwĩtwo Esther wa kũrĩa mwena wa gwa Kairũ, geithĩka mũno sana. Ũranjĩra rwĩmbo rwa Musaimon ũgĩthirwa leci wa ihenya. Nĩndĩrona mũndũ wĩ haha ũranjĩra egwĩtwo McAdams engineer McAdams Nyaga. Haya, harĩ mũndũ wĩ harĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ etagwo John wa Kĩrĩa-inĩ nĩ ageithĩke mũno sana. Gĩta wa Kĩmata kuma mwena wa Gatanga Karara nduka-inĩ geithĩka. Ndĩrona mũndũ wĩ haha nake ũgwĩtwo Olivia Kefas nĩ amũkire ngeithi ciakwa. Geithĩka mũndũ gwĩtwo Shiwa Donholm ũranjĩra tuko ndani sana. Bari ya Shege wa Dirima Lucas Karanja mena bibi yake Ann mageithĩke mũno sana. Jororoko tuwe pamoja. Geithĩria Bishop Kivoi we wageithania andũ na kĩnjĩra rĩtwa no nĩ wega ngeithi nĩ cigũkinya. Ndona mũndũ ya ũranjĩra family ya Njenga wa Gothome mũno wa Gatundu South nĩ mwageithio kuma Iraq Baghdad nĩ kairĩtu kanyu getagwo Rachel Jenga gathakarĩte o ta mũtugo. Ndona mũndũ gwĩtwo Catherine Karĩra geithĩka mũno sana. Ngona mũndũ gwĩtwo Mũthuriti kwa igi wa Nduhu onake hamwe na ithuĩ mũno mitambo-inĩ ya Inoro FM. Na tũrĩ hau ngacemania na mũndũ gwĩtwo Chief Madam Sarah arĩ kũrĩa mwena wa Juja Farm akageithia andũ othe arĩa me kũrĩa mwena wa Juja Farm. Nĩndĩronire nĩ mwambia thoko ya mbũri madam ndendaga kũrenga mwaki. Haya, harĩ mũndũ gwĩtwo Adimilo nĩ ageithĩke mũno nĩ arageithia wakiri Theuri wa Kĩnyanjui kuma Nyandarua, mũrĩmi wa Mwai wa Magumu Sakeja kuma kwa Haraka hamwe na aruti wĩra othe mũkawa wa Paleo Nairobi Tom Mboya Street. Geithĩka Joan Shikegwa ũraiga wĩtwo Kũng'ũ na mbere ya gwĩtĩte Kũng'ũ rĩ. Herwe boru haha ndenda rũthiĩ na mbere ona ngo nĩ ndona ta rwathi ũguo rwarehe kũmenya ũkarĩ guine na kaitiruo the rũrũ na ruoi ta withe wa Shiko muthi araigua nĩ ekũina gatiha sawa tuthiĩte ona mbere na kũnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugino ũtana Inoro FM. Ndi mwana wa studio A getwa Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki ithe wa Shiko tondu ni abatũtĩria kahinda-inĩ gaka rĩ ndũkĩreke tũigue mũndũ ũngĩ nake ũngĩgĩtwĩra oro kaũndũ mũciĩ wa ũtugino. Igwenda kũria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruta wĩra kuma Jumatatu wa kerĩ wa gatatũ wa kana na wa gatano na Jumamothi atuĩke no guo kwenderea rĩu ngita nĩ ikunyuo kĩndũ ta kĩu ũguo nĩgetha tũingĩra gũkũ thĩinĩ twĩitũrũre marĩa marĩ ngoro na ndũkahana tũrathaka na ithuĩ angoro nĩ ikinya nĩ tũkũmenya kĩagucio mũgeto tũkainamania nakĩo irũrũ tũkũina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra yugono tũcoke tũima hau wĩitũrũri-inĩ witũ ithuĩ na ndemano no tũhĩtũke nawe ta kũrahia nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ wa Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki.
twamenyanĩire na ningĩ no oigĩra nĩ wandiga no nginya ũkũrwo. One ũguo Joanshi wake go ithĩka mũno kairĩtu gaitũ no kĩgeithire Makadams Nyaga wa Gĩcobi ona wanyonera engineer Robert wale mwake nũthiĩ ũgeithie sana oro waririkana tũkĩmenyana nĩo twacemanagio kiuma cukuru ũyũ mũavokado korwo no warie marĩa twekaga nawe othe nĩ Kanate ya George Justo wĩkũndũ gwĩtwali na kadu ya kũrĩa mwena wa Ruai ũyũ nĩ wa ndaimono taririkana hĩndĩ twakorereirwo nĩ mwarimũ wanyu ngĩgwĩkĩra mathabu tũtĩnĩkĩte twaikarĩire thuraku tũtingĩtũrĩa ũyũ mũavokado no nginya mũnyo ũyũ nĩ wa ndaimono no nginya ũkũrwo nĩo twamenyanĩire na ningĩ no oigĩra nĩ wandiga no nginya ũkũrwo na mũkĩgeithire Jackie Mahmud operator na mũtikariganwo nĩ Grace Gabriels iyo na Bena wa Jijerodi wote wako ndani yake. Avocado nyoyo yetwa gutara isanga cianoneka nĩ nyingĩ mũno thenge ciarũĩireho ũkĩenda gũkĩa waĩ waya teithũrai kĩmuna guoko hĩndĩ wamumunyire nĩ ta maithori watuire ihuti rĩaguo rĩngiria narĩo no nĩ arĩ na magi na andũ amenyaga wakio indarathirwo na ndiatuire ũndũ ũyũ mũavokado no nginya mũnyo ũyũ nĩ wa ndaimono no nginya ũkũrwo nĩo twamenyanĩire na ningĩ no oigĩra nĩ wandiga no nginya ũkũrwo. Wanywa tokora tũrũgamĩte ndeithanirie naguo na ndanyonire ũyũ nĩ wa ndaimono tondũ agĩcoka atũkoririo hau na ndaugire ũndũ mũavokado-inĩ ũyũ ũngĩrimemba twanatukĩrĩrwo ho tũnyitanĩte ta imagine ũkĩnjĩra nĩtwatigana wĩtĩkie ndaimono ninaigua ũru ũyũ mũavokado no nginya mũnyo ũyũ nĩ wa ndaimono no nginya ũkũrwo nĩo twamenyanĩire na ningĩ no waugĩra nĩ wandiga no nginya ũkũrwo. Atĩ nĩ ũrĩ ndaimono ndũrĩ waciara anene angirigaca meka research oigire ndũgaciara nĩ mũhakũre ũyũ mũavokado nĩguo wĩtĩkie atĩ nĩ ũrĩ ndaimono ndũrĩ waciara anene angirigaca meka research oigire ndũgaciara nĩ mũhakũre ũyũ mũavokado no nginya mũnyo ũyũ nĩ wa ndaimono no nginya ũkũrwo nĩo twamenyanĩire na ningĩ no oigĩra nĩ wandiga no nginya ũkũrwo. Ona Stakaraja wa Kairũ nĩ mũina na Patricia wa Cira na mũndũ gwĩtwo MC Kaparosini na Steve Touch na mũndũ gwĩtwo Kĩtwa Kagwĩti kũhora wa Mwea ona Ngona Samuel Maina Mataiga na Joki wa Karish na Mwangi wa Gacio na Betty Mwangi Baha Jenkins Mwangi Mzee Lining ona John wa Kiraini na Njoroge Kaimenyi na Mare na Mary Michael Tabejeri Olivia Kefas ona mũndũ gwĩtwo Gesho Mpesa
Kimotho lefti na wawerona mundu gwetwa Nyuike the mechanic geitheka muno sana na tugeithĩrio mundu gwetwa Karaja Black onake akontani yake guku mitambo-ini ya Inoro FM na twagicokia ngatho nyingi ma ene turage kuonono na mundu gwetwa Muheshwa Amir wa Murungaru na mundu gwetwa Mwaniki wa Hana na Nyitho Rebecca Benson Mrs Wajako ya Machinery yona John wa Kahedimeni na Pius Joro wa Geturo na mundu gwetwa Sukuria wa Komu yana tuithire Francis Gashira na ria wakari okuo na Jonji wa Bagaria na Jari wa Gathuri Dio ikwende goka muturire ni uyu wikare thiwe tuwe mutwe ujecirie ene iroto cia ngoma kana iarite mwiro wa ngoro to nginyo kinyanire ene guo kuri Njugu na Waziri na Jeni wa Githraina wa Boy Wito na Kahunya Joyce ne maingi mega muno na nginya maritu twahitukiire indwere otumanereirie kufumbuo siongoma nengira githino fantasy wendo are decided Denore watumire Elena udige wageire mathagu no kiumbuka ta igogo Meajerewe waririe ne athigithirie na ndoigago kaikio ne mundu we Gethua koine na mundu wetoka Parosini na Guka PC ona mundu wetu Nanzi muthuriti igi wa Duhumeri Michael ona kuhara mambo ya kiwa ndani yake sana muro wa pipeline ageitheke muno na Mwangi wa Gashu yona Darling K Ote wako ndani kugerera kure kwa wana Die Hards. Aya Steve Tatikitheni ogokete. Wajiraga faleo mwari nayo mbere yakwagithitie thayo na gugusambithia Ndienda kuimagine thutha wa kundiga waikirio nowe ngurwere mataiko Ondoria watomire kokue wana ni utumara tamajira ni wandeire Weda tunyararo tiso ni pete ni dia utwire no ni dagithomire Ondoria watomire Elena udige wageire mathagu no kiumbuka ta igogo Meajerewe waririe ne athigithirio na ndoigago kaikio ni mundu wina hia Ogwo wakamaja geitheka muno rio njororoko Makuria mwena wa Rarimu geithirie Njora Mumburu kuria mwena wa Kague Geithisia nyina wa Mase na ithe wa Mase ikinye Kengwiro na wamena igana kwimena Jehova ni anyendete ona Jesu ni anyenda Gotire weriraga kioya ta kigathi no guka ni oigaga ndwanja ni uniform Kironda wekirire tore no yakwa kirio fresh ona no wecirie ni kiaira Miaka tatu na nuthu yadige safari sikukuaga na sitakukaribisha Denore watumire Elena udige wageire mathagu no kiumbuka ta igogo Meajerewe waririe ne athigithirio na ndoigago kaikio ni mundu wina hia Watomire nyararai etothelina Tama mbele dada mauti nyuma Ikigeithio ni muiki kona na damikio ikona Kangotora ndihungire nja Tiga kung'oa warekio taikara no ni uria watigire na ndire ndacenjia Ruo ruria rwa ngoro ndaiguire watiganire ndiingĩenda kũrũigua na ndikenda thĩna ũrĩa watũmire Elina ũndige wagĩire
Ire mada kuno kyoboka taigogo Mediere warige ne adiki Kiona daigago Tai kione mundu winaya Eta noa Kana huria Kana mundu roboka Mundo wa kawaida Dare Tamunyi Kana kigombe ogu No ndiramekunya Reno mundo Hakuna kugua Eta kokio hii junior Eguwa neguwa kio hii Eni wakawia A very petty human being Muthungu ndironire kitwo kiundu kiria Ngai arageririe ku describe ucio noi ona kaba wetwo pete ucio araruririe na ithatu cia mwaki na ndigo cicokera no tamakama ni muhitagia Muthungu atuire athukumite areciria ndie tuindo twake ukiaritaire guku nawe ukamuonoria Maundu mothe magicenjia kuma kinuthia bitwarikia gukua kuma kinuthia bitwarikia gukua nie nduire kwi maito wa irimo nie ndimuhoragiria ngoro ndigogothia tondu macambiki muino matoire nyote ya rwimbo rere ndio njira mwana wa irimo Malili kiambogore siresi Malili kanie kiambogore siresi Keidiria maitse wa irimo kiambogo Masabeki nego elia gusoka likoleke etiage dhima madokia Isaka mabibilia wadire naliwa mabibilia wadire naliwa niye duire kwe maito wa irimo niye demo olagiria goro Mwana wa irimo de malili kanie kiambogore siresi de malili kanie kiambogore siresi na gaithia wa ndongo muthuri wa wetaithie muthuri wa kiama Kujalia musali ogena madamu agaga ira masambiki masamike nothia byokuo muno samike nothia junior byokuo muno samike nothia junior ni
nire kwi maito airimo nenie ndimu oragiria ngoro nigogothia tia tondu masabiki muino matoirie nyote ya rwimbo nere ndio njira mwana wa wairimo ndimaririkanie kiambongore cireci ndimaririkanie kiambongore terere buda wa mae ona mundu gwetwo Peter Konde kura mwena wa Nyeri na Vita Mungai matigeitheke muno Gatanga ona Suleiman Kagwa shigeitheka sana yona Recho wa Bidenza kuna mwena wa Naivasha na Gabriel Gadesha nie nire kwi maitu airimo nenie ndimu horagiria ngoro tutugwetereire mwana wa wairimo uturirikanie kiambongore cireci terere Gadesha uturirikanie kiambongore ugeithanaria Kinganjo Gatundu South na mundu gwetwo Joseph Gitahi wa Pipeline ageithania Karura Garage kura mwena wa Buruburu Damaris Gandoni kura mwena wa Karatu etagwo Damu wa Karatu ucio uria ndo bata Kiambogo Lesilasi Maina Jimmy Dani sana yona mundu gwetwo Kathirini wa Njira na mburu wa Pipeline agete na mundu gwetwo Gatiba Gitau Lucy wa Bore gaitheka muno wa 19 General Shop Alija Kimani wa Kadra na George Maige yona Jothe Humuru Yoki wa Kabaru kuria mwena wake Mahure na wa Faitho wa Matara amukira ciakwa ona wa mai muhujia ndakae gutigwo na thutha ari okuria mwena wa Majira Mburu Matigari na Gitau wake Matawe kuria mwena wa Gatanga tukirekania na mundu gwetwo Blackie Mena Sam Kenodia Junior marorania wathire kuna ni wake he horo we wothe simo abete kagoka aya ni undu wa aria maronoria ri angi hena device muraheo Wolf Nose Jona inka kohe kona mwere ilongende ndatawe ane wanje kongwa mwendwa kinga inge murango na wikire konji itondo kwaku ndokanya na rege aya kinga inge murango na wikire konji itondo kwaku ndokanya na rege Sharo Vigatia ageitheka muno sana na mundu gwetwo Stano ageithekio muno abongea jerire hari undu manyina ikare ndaingia kana wera itaotaga ando hapo kore na githuri keinga ige murango na wikire konyi itondo kwaku ndokanya na rege keinga ige murango na wikire konyi itondo kwaku ndokanya na rege Stano Stanley Wajiku ageitheka muno we kuria mwena wa Greenspan ona Sarume Nyambura Gacage Gatundu no thageitheke muno na Magi Blessed mwena wa Kabarari na Mithamo wa Ndudu geitheka mwena wa Kirinyaga na Juke Junior ukiwa Nyandarua manyina nawe ndi uwi
kũrwo ithere ciataro kamwenda igateo kĩigainge mũrango na wĩkĩre koni ũĩ tondũ gwaku ndũkanyona rĩngĩ kĩigainge mũrango na wĩkĩre koni ũĩ tondũ gwaku ndũkanyona rĩngĩ bare akuonania twĩ hamwe funga sana John Kinyozi gaitheka kũrĩa mwena wa Mastojija iyo na redia waithera na mũndũ gwĩtwo Mĩrima make Steam na Stimba Wanje na harĩ mũndũ ũngĩkĩnjĩra ũguo tĩũka tũcanjamũre na hitirie ingĩ Innocent Wadu gaitheka kũrĩa mwena wa Jamine na Sera wa Kĩng'oria gaitheke tukiendanga iyo na Wahome Munyi gaitheka Olivia Kefas na Mato wa Kikuyu kũrĩa mwena wa Gatunda iyo na Jenny wa Kenya gaitheka mwena wa Ngatarungai Kennedy Jehia no rehia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Kĩmingo ona Wanjohi wa Nyamĩra gaitheke mũno na rĩu nĩndĩretĩkia tũrĩ andũ moĩ maũndũ 1212 ndoria mũthuri ũyũ ũngĩkana no arehia nĩ ũramenya ti kwĩhia andũ arĩa angĩ nĩ kwĩhia ũru ĩka nĩ atĩa Jehia itũ Yoro wa Lincolns gaitheka mũno sana na rajira gugeithĩria Georgina Shirobe kũrĩa mwena wa Nyambari Di Lorenza Karish Mufugo kũrĩa mwena wa Kitengera hau hena ciũria igĩrĩ ithatũ ũguo no tũtikũkĩũria thaa ici tondũ tugire ti mũthenya wa ciũria nĩ mũthenya wa kũina gũkũ na kũgeithania kana kuga atĩa Monica Matĩrĩ kũrĩa mwena wa Dagoretti Market ona Kaparo Senior mwena wa Gatanga harĩ mũndũ kũrĩa mwena wa Kikuyu etagwo Jose Kingston gaitheka wengo vumero iyo na mzee lining emwena wa mwisho wa rami mwisho wa reli na godi warikie mwena wa Maunarok Lydia Masharia mama Kemelvo gaitheka kimuthenya wakinyirio kigawe morito ageke nani mwana wa Waithera nikumenya nikuciara maito Waithera kana baba jetago ithe wa kahe kimuthenya wakinyirio kigawe morito ageke nani mwana wa Waithera nikumenya nikuciara maito Waithera kana baba jetago ithe wa kahe Nona niko igwa Brian ni aheaga bebe cia Nyairobi sleepless nights
Kimera gĩkĩ season ĩno ĩrainĩrwo haha nĩ mwarimũ George Wanjaro Brown ni ahũraga seti kĩraĩ thĩinĩ. Goko iguru angikorwo ni uri waikio karae. Rungu rwa irigo. Mundu uritenda nuko guoko iguru. Ya utindo gikuo ona tia utindo giturora ona tiwe turera please. Ungiakorete ndika ndiva karaere. Demu ashorere. Egeitheka muno muno. Jomo dia. Mutarajiwa. Andu matigathake nawe wa mbura nyingĩ. Onewe ya guikarakara yoyo wayo. Murwa kabisa. Thina ni ate nginya mutirekaga andu mahihie. Anga igithie igitherera anga ni ndu anga. Na no waikaraga karai. Ona ore uikaraga riri uhurukite ni urendia. Mapozi maku marutirie kirai. Anthony Gathogo geitheka. Ngwire muthoni wa ngeria nguga ciaku nikigerete ngero Ngai wanyonire ha tũre ũnyariraga ũnyamaria na nĩguo na kũnyitĩte ũgeni wakire wĩnyihĩtie kanua kega maguta ciugo njega ciĩ mũrĩo ona mwana no heo ĩgithe warĩ ngari ĩkehumba rwa mbũri ĩgithe warĩ ngari ĩkehumba rwa Jathiman Uri ukure mwana wa flyover geitheka muno na mundu gwetwo Kennedy Bro geitheke Sunback Yona Samuel Kimani geitheka James Gatia wekondo gwetwo Ndaiga Muramati Kamando wa Saba geitheka muno we mwana wa Mitungu Otonya wanyirire turire agire mwe nikioke jigwithia ate citoitire mohaka na niengeriganirwo ikina ndukia mucie ikoine getire gakihakwo mugeni nimawega munene ore warige karigo ngiguthambia wega ngikuhaga maguta
njĩra ngĩhingũra makũmbĩ ndegwake gũthĩ Jotha Bugathu Utire weriraga agĩkua takĩiga thĩ Kane ate mũnyu wa Embakasi Ona kũhoro wa mwendo kĩrũgamĩrĩre Javini na Wamaso wa Kamwangi Tezirecha na mũndũ gwĩtwo Peter Gĩtwe kũrĩa mwena wa Nakuru Koroni ndamenyaga ũkururĩtie wara ingĩhithĩire tũmwe cia mũciĩ nĩ cia mũciĩ ingĩno na memenyi na mathianerereire ta kĩrore wone ũrĩa warĩhotana wakwa nyumbani wanjinĩra mahiũ makwa wataha baba wanjũragĩra indo ciakwa wabora watũma thame gwakwa gatuĩke mũkombori watũma thame gwakwa gatuĩke mũkombori Steve Touch Muigai Geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo John wa Kanyoro Ona mũndũ gwĩtwo Sawiki Bukachi Abu Abego Geithĩka Webugo Geithĩka mũno wĩkũndũ gwĩtwo Kampala Uganda Geithĩrio mũndũ gwĩtwo Njoroge Kofia na mũndũ gwĩtwo Gatogi Msafi na Jerry Beba Ndonire kugithia Wĩtakũgeta mũgwĩ Ũthiomi wa garũra Ta mũndũ mũgoroki Kwenda ngũririkanie Kainyoraga abiri Kainia mũrumire Atũre orũraga Mũgwara tiatiha Ũgĩthukagia itimũ Na waigarume njora Ũthoni-inĩ wakuwa Nakomereirie ngũkwĩ Nĩgũtũrĩkia nyoka Nakomereirie ngũkwĩ Nĩgũtũrĩkia Jerry Beba Geithĩka Yona Msonga the chairman Kũrĩa mwena wa Egerton without apology Na ũgeithĩrie Dadio gwĩtwo Kamau Kasten Shaka kanene geithĩka na Elijah Muraguri Nĩngwĩre mũthoniwa mũndũ no ta ũrĩa ũngĩ mũtiganu nĩ thiomi rangi ũgĩ na ũrimũ marĩa mothe wĩkaga menya Ngai nĩonaga ihinda rĩaku rĩakinya ũmenye nĩũgacaya wĩru waku wa ũrimũ ũkĩrogirwo nĩguo maita thakame tũhũ ĩrogũcokerera mũragani na rũhiũ nĩwakũninwo naruo mũragani na rũhiũ nĩwakũninwo Kiambaga Aya Gukumanya gigaithĩka mũno na geithĩrio Musa wa Afrielia na mũndũ gwĩtwo Mwale Mwangi Peter Kimani Geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo John Mwangi geithĩke na Njoroge Danieli na Zipi Zipora Mpole Cietagwo thiomi cia Thirwai Tũgĩtongorio nĩ mũndũ gwĩtwo wa Mũkami Joshua Nyambura Geithĩka wĩ Afrielia Yona rĩa mũgũre na wakamanu wa Kĩrere Na geithĩrio Pato wa Wesh Shiwa Donholm Geithĩka Yona Njoroge Kaimenyi mekanika wa Thĩka Ndũgeithanĩria Njua Kari sana Ona Elijah Gĩthua Mũnyugie mũno wa Punda Milia Makũyũ wageithĩke mũno Starwood Garden marũgamĩrĩirwo nĩ Mwarimũ Nduro wa Njogu Ona nĩ Kĩanjoya Abana Kĩambogo Hii ni Kĩanjoya Aya Anthony Gathoko Geithĩka no geithanie kũrĩa mwena wa Kanyoni Gatũndũ Mbũrũ Matigari geithĩka mũno na rĩa wakare na mũndũ gwĩtwo Ismail Nyakinyuru Iyo na mũndũ gwĩtwo Rwa Keyboard mwena wa Naivasha Mirera Caxton Muhwana Waiga wego ko Butere Kakamega County Asante Wapika since Salamia wote Yona njene mana mũndũ ya orajere gwĩtwo Promise Nyoike wa Kagondo-inĩ Mũnyĩrĩ wa Thĩka Iko Ona wahome munyia geithĩke mũno mwena wa Kabati Kĩbĩbĩri Kimu mwene Kabia Messi geithĩke mũno wĩ kũrĩa mwena wa Tipis Tamige Yori wa Kĩmende geithĩka Yona mũndũ gwĩtwo Manjax wa Thitima Kĩanjoya Okakua rĩngĩ Kĩanjoya Ona mũnyu wa mbere akiuga one ũguo Iko Wamase wa Kamwangi geithĩka Wadigire niĩ ngĩona thĩna nginya ngĩona mwendo wathĩte garũrũkĩte na ndamenyo rĩrĩa twatũraga kũndũ kwega ikia kũndũ kũrĩ irĩti na itwamba noru
ikia kundu kureireti na itwambano ndere bwana Jonte geitheka muno muno we kuria mwana wake anduku gatwekire nyaga waremetie mathaga uta waimagara ciothe ciathukire mugunda na nyitirwo nicakugire mone wira ngoro yakwe gituba ni undu wa gukwenda ngoro yakwe gituba ni undu Peter Mogai we kundu gwetwa Dimathi Road geitheka muno sana ndego wanyandaro geitheka Wanyamatamu Products haria OJ Membli ona mundu gwetwa Benson Maina wa engineer geitheka muno we kuria mwana wa engineer Kinango Yabura moi betu muthako ri jarumi akiurire kwathekie ngima gikwenda ukihenio mudige kana ya mugunda gitwarwo ta unimoro kiigirwo duka gitwarwo ta unimoro ki Paulo nguge make baoine geitheka no geithania kamwangi guothe na gucua matara Yerirwe thira goro narua mieri itatu githira wendo cio giitĩka ũkĩhũrwo karamu na gĩcokio kwanyu igarĩega rĩonanaga na thio njũru igarĩega rĩonanaga na thio njũru na ũngeithĩrie Mwangi wa maitha sana arĩ o kũrĩa mũcerere Gatei Gĩthobokoni Ward basalimike Kanate Morris Warengai Nyongesa geitheka muno na Monica wa Sunrise na wako Pasenga igũrũ nayo ndĩtiagĩra tu no nderagwo nĩ maitũ tũmĩthiĩre twakuga twakĩũndũ ona maitũ tarakũmena rĩu nĩwe wakeraya maĩ na mũtu rĩu nĩwe wakeraya maĩ na mũtu Taracia Mwangi ona Maũndũ Ndong'o we kwĩra mwena wa Nyandũma wanyu mũciĩ wacoka kwagĩire mĩtĩka tondũ thoko twĩre ng'ombe ndũngĩtwĩra ũkomaga ũkĩraga ciakinya ithano maĩ mbabu kehumba nguo koimagara maĩ mbabu kehumba nguo koimagara kaĩ nĩ watũrĩkire yokwakwaleria wĩraga rĩ mũcanũku ũninaga thikũ ithatũ we ũgĩkainũka tatĩrore rĩu nĩ wakĩingatwo mũciĩ ũgĩ mũnene werirwo ũcinaga mwene ũgĩ mũnene werirwo ũcinaga mwene yũkanarua yerirwe thira goro narua mĩeri ĩtatũ gĩthira wendo ũcio gĩitĩka ũkĩhũrwo karamu na gĩcokio kwanyu igarĩega rĩonanaga na thio njũru igarĩega rĩonanaga na thio njũru Dennis Gabado geitheka muno we kuria mwena wa Kagio na ũngeithĩrie Dennis Buthiaĩ ona Cecil Wangeshi ona mũndũ yahora njĩra ndĩmwĩte Jose Kimaiyo e mwena wa Gĩthũngũri Shine Patu we kuna mwena wa Banana geitheka muno na mũndũ wetwo Lois Moni ona kũhara wa Mwea na mũndũ wetwo Steven Kanyugi geitheka muno Joan Shiwakegwa ona mũndũ wetwo Samuel Maina Mataiga na mũndũ wetwo Gatongi Musafi Paulo Kamau na Elijah Kimani wa Kandara na Joshua wa Keyboard Daniel Fudi wenda kaine ona guka PC ako ndani yake Mwatha Bob Hiram Kanabo na mũndũ yao wetwo Mose Wother geitheka muno Nyutha Rebecca Benson we kuria mwena wa Kenyatta Road na tugeithĩrio mũndũ gwetwo gĩta wake Mata Sami tugeithĩka muno muno we mwena wa Gacie mũndũ gwetwo Timo mtoto mzuri we kũndũ gwetwo Ndimaini Karati na Unique Boy kũndũ gwetagwo Maera ona mũndũ gwetwo Jeni wa Gĩthũrai ndageithĩke sana ona mũndũ gwetwo Santis Dogo wa Igogo geithĩka we mwena wa Nyandarua
Kenyua mla chake wikura mwena wa mbere geitheka muno na mundu wetwe Isaiah Ngobito geitheka muno na mundu wetwe Stanley wa Wajikwe mwena wa Don Home Vita Ndirango we mwena na Ikuru geitheka na mundu wetwe Diak wikura wetwe Zabaka Eraija Fadika na Ibrahim Ndongo wake nare Zipola Mpole ona mundu wetwe Mithamo wa Dondo Wabui waka hogoine ndogeitheke ona ndora ona kiageitheke muno sana ndora o haria hothe angikorwo ari na ndiro na mundu gwetwo Kakaman akonani ake yaretwo ndora wa Mr Kamau ekura mwana wake nari Kapromogan geitheka muno sana penda wewe sana ona mundu gwetwo Samuel Gacoga geitheke kayore na mungeithiria mheshimiwa wanyu ke wananga Lake View Ward umare ngainie neje teketie nikianyendaga kweura extra shiny wanjarire andirathie handu ageni kwenyua mai propane gwatumire kwirekaire tunyarari Carolina nekore moigaga tene kweganithia nonginya weganithia negethogano nonginya werireria kuheshimiwa na witie nigetha andu magutia Franco wana rumoro geitheka ona Vito wango igwe ni ageithio na mundu gwetwo Kibutho left yona ngukumanyagi ona Joshua Wanyambura ndageitheke ndugeitheke kimwene mwene Kabia Meti aya andiketwa we manager kuria Thika enjeni Jomasoni kwa Washomba darire Kanyamagere Robiro muthie muhuko ndiendiare Kibeti onake au niho ndoneire mundu waku itagethie kunihanda ukimukania kijuria sambe sakawa terako igwanda changanyikero nene tweyo Kibeti kyari na giri 25 hetwo deposit yago kaina Juma ariothe mekuria mwena wa Facebook ya Inoro wajeri soft mutisia mukira cia Gececenga ilishtuka wewe haya yugambirwe ndio koroga merera tugisejania kadi for information oingera ngari yakwa ngiona Kibeti kiagwitegeteine gicoko ni thayo aya reka wego menyage ni wewe ika Carolina kigitera ritwa riakwa iro yakwa yari matano matwendi gikune ngiri na gikwira Kipcheji gaseneni mwakio kiajia gwithegea kimenya ni daskogoru ya wendo Venasio maina wetago ogwera niwega kumenyithia mundu wendete irorio rutago na korwo wi muici koro yake ndikana ekurugama akuonete TV-inĩ wĩ mbaũ-inĩ anaruona heriwa na kĩrũmenya City Carolina gũire akĩringĩka gĩte kũndora wĩra-inĩ KICC kĩona ndĩna uniformu ya mbirarũ kũmũna guoko kĩũrata ũyũ warũmwo kĩgwanga thĩinĩ kĩgĩa na miscarriage uniformu kana nikomeno menete migari neutirere kwetagwo maitho mairo iko ici tũretwo Kenya Police Service Baby Kenya Police tumerifomu kila kitu tunaomba tafadhali customer care
miunete polisi nikio tutuire nyumba nawe mwaka umwe na ndore wagundua demo thigari uthigari wakwa ndigaga wabici mwalimu wa ng'ombe wa Mola Pe Keiteria Karaba Wasmorovira Totiwanaine ithuothe Carolina nimatuigananagio nĩ uniformu wamena thigari ciothe nĩ ũndũ wamwe wa kũigĩrĩire kĩgenyo gĩikio thĩinĩ pole sana oreria ngoro na twendanio ta mbere citingwonie wendo wĩna security ikũgũrũ kwa ngũkũ kũrĩ njohero ĩno nĩ security ya wendo witũ wenda tũkĩoithanio nĩ mũkũrinũ na wĩkĩrwo rũri rũrĩa rwa karĩndũ etagwo Kakamani ati akiumira na rũi rwake rwetagwo Carolina rũgĩtũkinyeria wega thaa 9 na nĩ ndaigua geithia mũthuri nyendete mũno na geithĩke harĩ arĩa etagwo Kong'oka wa Mbui Inoro Miaraho Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa nĩ akomithĩtie mĩario ya Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale ya kũnyarara nyũmba ya Mobi akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru o ningĩ nĩ akomithĩtie ũteti wa kũhũthĩra mĩhũni gũthararia mĩcemanio ya thayũ matũũra-inĩ orĩtie honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na ikundi icio akĩenda Minister Murkomen atige mĩario mĩingĩ ĩrĩa ekĩrĩre kũrutĩra Akenya wĩra. Robert Mũtũra wa Maina nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Akĩaria rĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru hĩndĩ ya gĩikaro na ahũranĩri a iturwa ngũrani na kĩama gĩake gĩa PLP, Karua nĩ akomithĩtie mĩario ĩratengemanirio nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Bare Duale ĩrĩa nĩ ya kũnyororia na kũmenithania mũingĩ kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Maũndũ matena mũthingi maragwetirwe nĩ Duale ũrĩa ndĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũkenya wothe ena rũtha rwa gũkorwa akĩthiĩ na mbere na maũndũ make ona agĩkorwo thirikari-inĩ na maũndũ nĩ arĩa tondu katiba itu iratwiganania andu othe ukorwo wi wa Mount Kenya kana wi wa North Eastern kuu Duale umite ithuothe turi andu a Kenya ndungindengia Kenya na ndingikuthengia wekara umenyete ugu ni ugwikara wi mundu mugi. Karua aritie ici gũkũ agĩkomithia thirikari na njĩra nene igũrũ rĩa ũhũthĩri wa maabitha borithi mehumbĩte nguo cia raia na kũhũthĩka ta nyanake kwagagia mũingĩ. Ciĩko ici ikĩhĩrĩria hĩndĩ ya kambeini na ithurano nini iria irarĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mikora eno irakomborwa ya kuthi kureta mbara na kubura andu micemanioni anake itu ndamuthaitha mutigetikire gukomborwa ni kunyararwa muranyararwa ni atongoria ni undu mwina uthini mundu agokaga kuriba maganeri kana ngiri uthiukarwe yongithii uragirwo mbara niyo kweri moyo waku ni ngiri imwe kana ona ngiri igiri kotangira mundu ucio uragukombora athii akarwe kana atware mbari ciao kana mwana wake tiga igwitikirwa kunyararwa ni undu wa kwaga mbeca ukaitunyitanire tuthengie thirikari ino
turete thirikari ikubota kurera andu mothe na njira igwete no gie na nafasi yaku ya kwiyethera mbeca. Mĩario ĩno ya Karua yũkĩte ũrĩrĩ Minister Murkomen athiĩte na mbere na kũrĩra wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ministry yake ĩhokeirwo nĩ gatiba ya bũrũri wa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagitĩrwo. Kuna mjadala inaendelea Kenya kuhusu mambo ya wauni goons ambao wanaangaisha wananchi kwa mikutano haswa ya kisiasa. Wauni hawakutokea ati walifika kwa Olkalau. Hawa goons wamekuwa kwa Kenya kwa miaka 10-20 wakitembea na wanasiasa kwa siasa zao. Wameangaisha kwa watu kwa siku mingi, lakini ni serikali hii peke yake ndio imetangaza wazi na kuongelelea kusema itapigana na kumaliza mambo ya wauni. And I want to assure the people of Kenya that this country is safe. Last year mlikuwa mnaita vijana yetu. Saa hizi kwa sababu sasa is biting you. You have now realized kwamba goons is not a good thing. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tuikarĩro kuu Naikuru kũrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru na igĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 120 cia gwaka gĩceceni gĩa kũng'ethanĩra na mogwati kũrĩa taũni-inĩ ya Naivasha, hamwe na mogwati marĩa ceceni wĩtanyĩtwo gũtangĩkĩra nĩ ma mĩaki, mĩtino ya barabara gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Na minista wa mĩgũnda kũrĩa thirikari-inĩ ya Naikuru John Kĩhagĩ oigĩte mũbango ũcio ũrahũrwo njeki nĩ bengi inene ya thĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamwara atumenyithia. Kuringana na CEC wa mĩgũnda John Kĩhagĩ, mĩbango ĩno igĩtwo keheri-inĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa ũgacĩrithia wa taũni ya Naivasha, kũrĩa ikereka rĩa mbere rĩrarongoreirie kũgacĩrithia mabarabara na njĩra cia mũingĩ cia magũrũ taũni-inĩ. CEC ũyũ akiuga kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca icio gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ harĩ kũgũra ngari cia gũthima mwaki, ũndũ ũmwe na ngari cia tũnyaga, taũni cia Moro, Girigiri, Njoro, Mau Narok na Mai Mahiũ igĩbangĩrwo mũbango o ta ũcio. There were 98 million that we've received from the World Bank for the first annual performance appraisal. We got over 98 million. And we've set aside 120 million for our disaster preparedness center. It's not just a fire engine, it's a disaster preparedness center. This center, first of all, will have a new fire engine. We are buying a totally brand new fire engine. We are also buying an ambulance. Once the fire engine has been called, it's supposed to be followed by an ambulance, because once you go and rescue people, some of them may be injured, like we had at Tutumishi. Hĩndĩ ya mũingĩ kũheana mawoni mao megiĩ ũgacĩrithia ũcio wa taũni ya Naivasha, mũingĩ nĩ ũrutĩte mawoni maguo igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mangĩenda mamũrĩkwo hĩndĩ ĩrĩa ũgacĩrithia ũyũ ũrathiĩ na mbere. So on the issue ya fire engine, kama ambavyo waziri amesema, once hiyo ni promise, we need to see it ikiwa kwa ground hiyo tutaamini that fire engine itakuwa. But for me, ikiwa itasaidia wananchi, kwa sababu as you know what happened hapo Utumishi, engine ambayo ilikuwa ya kwanza ilikuwa imetoka hapa Naivasha. Ni kumaanisha as a county we still have a long way to go. But again, I believe when we have viongozi ambao wako na goodwill kuhakikisha kwamba we have the necessary facility na equipment kama fire engine na ambulances, tutaweza kuhakikisha kwamba pia our town pia itakuwa safe. Na hiyo bado inakuja the same pia na Resort City. Hiyo ni kumaanisha factors kama fire engine very key. Fire engine itatusaidia sana juu sasa hatukuwa na hiyo kitu. Kwa hivyo tuko na furaha juu itakuja kutusaidia na isaidie kaunti zingine. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Tũtirihĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru no kuo tũkũrĩkĩrĩria, na andũ ethĩ nĩ meranĩire gũkamatha iturwa ngũrani cia kĩũteti mwaka ũkĩte nĩguo kũrehe mogarũrũku ma mwathanĩre bũrũri-inĩ. Gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa Naikuru, mbeũ njĩthĩ morotete atongoria arĩa makoretwo wathani-inĩ kwa ihinda iraya, makiuga nĩ maremetwo gũteithĩrĩria mũingĩ maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kimani wa Njũgũna. Mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa marahũranĩra iturwa citiganĩte gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte maugĩte nĩ makoretwo matiganĩirio nĩ atongoria arĩa mathurĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, makiuga rĩu nĩ ihinda rĩa kũgarũrĩra na gũcagũra atongoria marĩ na mayũ na atongoria marĩthikagĩrĩria mũgambo wa mbeũ njĩthĩ. Marĩtwa njĩtagwo Samuel Ngũgĩ, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA gũkũ Moro. Mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa makoragwo makiuma universities nĩ makoragwo magĩkorwo matekuona mawĩra, na warora leadership ĩrĩa ĩkuo, apart from giving tokens, matikoragwo magĩsolve unemployment. Tũngĩneo kamweke ga kũruta wĩra, no tũhote gũteithia mbeũ njĩthĩ na kuona mawĩra maingĩ marĩa ona ithuĩ tũngĩenda mbeũ njĩthĩ ĩrute.
njĩtagwo George Kariuki kana Kirio mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Moro na nĩ ndĩrarũĩrĩra gĩtĩ kĩa MCA mwaka ũyũ ũkĩte na wa mbere njuge atĩ njuge na gĩthũngũ modern problems require modern solutions koguo mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma digital maũndũ mothe ma analog tũkiuge nĩ mathirĩte maũndũ mao nĩ mathirĩte tuge atĩrĩrĩ rita rĩrĩ mathĩna marĩa twĩ namo rĩ marenda andũ marahota gũsolve mathĩna mau kũringana na mahinda marĩa tũrĩ maugĩte atongoria aingĩ arĩa manyitĩrĩire iturwa citiganĩte makoretwo ũtongoria-inĩ kwa makĩria ma mĩaka 20 ĩndĩ ona thutha wa mĩaka ĩyo yothe matirĩ marehe ũgarũrũku o wothe bũrũri-inĩ tuonete ũtongoria ũrĩa ũkoretwo wĩho andũ acio nĩ makoretwo macokerithĩtio mũno na at the end atirĩ umithio mbeũ njĩthĩ tũrona tũkona atĩrĩrĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ tũngĩneo ihinda no tũhote gwĩka changes tũhote gũtwara bũrũri ũrĩa wagĩrĩire kuga atĩ arĩa akũrũ nĩ ũru no rĩu rĩ mahinda mao tũkiuge nĩ mathirathirĩte na rĩu ũngĩrora mahinya marĩa marendekana na solutions iria irendekana bũrũri ũyũ cirenda new and fresh minds rĩu makĩũria mbeũ njĩthĩ aruna ao kũmanyita mbaru kuona marĩ na nyota mũnene wa gũcenjia mwathanĩre wa bũrũri tũtirayumĩrio atĩ nĩguo ithuĩ tũhote gũkorwo nĩ ithuĩ tũrateithĩka no tũrenda gũteithia bũrũri ũyũ ũhone ta mabũrũri marĩa mangĩ tuonaga andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 o twathiĩ kuga tumeho tũgacoka ho thĩinĩ kabe wake bishai ithe wa Wairimu ngaithĩka mũno na ũngeithĩrie kabũrũ na maguoya Aira wagothe kaire mwene anaringere lingwa Giga kujero ngudine kionja gikwere tharianya teno Ugatulia marua na inyaga yamekie mago Cokera ithe wa Ciko nigetha ndume ngeithi cio sasawa kwĩ mũndũ gwĩtwo kabe wake bishoi ageithie kabũrũ gaitũ maguo kĩoi na mũndũ gwĩtwo Jack Matheuri na mũthuri gwĩtwo Irũngũ Soja Mario kũrĩa mwena wa Muigai in wa maigua guo makaiga mbogo-inĩ ya waka aya Yagua njoroge ni uthamagariria njicari gukuthe Aira wagothe kaire mwene anaringere lingwa Giga kujero ngudine kionja gikwere tharianya teno Ugatulia marua na inyaga yamekie maguru Perina wa mugwa mere ati mundu wina rwake hitokaga ngite na ikikũgĩa gathiĩ kũrũmwo nĩ ng'ondu ikariganĩrwo nĩ kabeu baũrũ akĩmicoi maranjĩrĩire ateti kĩrimwa ĩtenjagu na mũkwanyu tondũ we nĩagũrĩirio kũmenya ndemethĩga na ndamathia nĩ kĩmba kĩa Ngai kĩna hinya no ĩtire na rithathi njoki wa ndegwa mere atĩ mũndũ wĩna rwake atiagia nĩ mongo mũkaga kwa ũiya kamũra Mwĩkwĩre akayo kaigua mũrĩmi ũrĩa wauraga mbeũ tene hĩndĩ ya mahanda iria ciagũire rũnyanjara-inĩ citiamuoire magetha no iria ciagũire nyanjara-inĩ ciarĩa cia tũmũtheri ũyũmbe nina wa kũgwa mere atĩ mũndũ wĩna rwake haitũkaga ngite na itikũgĩa gathiĩ kũrũmwo nĩ ng'ondu
Mwathani wa Nyaika nĩ aiguaga athuri kwa nyuma kiuga atĩ gũkũ thĩna kũrĩa rũme wĩina tũrũma ndoho hiti wa mũtĩrĩ ndĩhĩtaga onerĩ thutia nyama yetagĩrĩra mũrũthi ũhĩte yũkĩre matiga mayo Penina wa mũgua mere atĩ mũndũ wĩna rwake hĩtũkaga ngite na itikũgĩa gathiĩ kũrũmwo nĩ ng'ondu Yambaga gũikia kamũtĩ ũgathi mũriku wayo mbere ya kwamba gũikia kũgũrũ tondũ arĩa rũĩ rũkirĩire nĩo atwaraga mũndũ nemethie nĩrumagĩra mũndũ onao mayangaiye njoki wa ndegwa nĩ mũira atĩ mũndũ wĩna rwake hĩtũkaga ngite na itikũgĩa gathiĩ kũrũmwo nĩ ng'ondu Mbere akayo kaigwa mũrĩmi ũrĩa wauraga mbeũ tene-inĩ ya manda iria ciagũire kũrĩa kũnoru nĩ ciamwaire magetha no iria ciagũire nyanjara-inĩ ciendagia tũmũtheri Njoki wa ndegwa mere atĩ mũndũ wĩna rwake atiagio nĩ mangũ amũka agakũia kamũra Twende sana. Gĩa tulicio ino ile tugo maito geciro kemenyinya kemenye kirigwa nito yathire kuria njogo maici waturia njegeke ukarwa nako matimo icio agia na ngo ici we nacio no ituike tu Oragiria nyenjo na nduliro enji na ndulengori korone we uragia mbura tukahanda gwito ndengira wekiona ukeinge uimbageria diakana megwe nyamere na yende utari magego tigana nayo baro itindwere muharatine mbolisho na shumbe uragiria igicone na ndongesho nawe tiga kiono ukiuga twarwo manyani akoragwo wenda muka wakwa ukoiga thecwo cindano ya heho we wa mata moru ungirurumira no kuunithia ona kaba mwethaga uuaga muthi na rucieko ira Waraheterero wendaga ukinoke na mwatu ndukimenya kubira no menye kuhoria njuria ngwirire gikoya-ini mukami atigagiro ngiarutaga nyenje ino ng'ani nĩrĩkũ kũinya maĩthĩ na itinyagia arũ itindwere mũharatĩ-inĩ mbũricio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ no itwarane na barathi ukiuga niwe ngia na niwe bureki ngarie bara ikiare ngorema ni magana ngaja tande thogore egekairwo mutito ndukanjegeke thituragia thithi
kwera kuono kanyongo tio ndigana na kera gwekea iti kenino kagio eno aroiti yadana ithio twambire gikuyu na no ithio tugatirira ngendane muthuri ndiagaga mutegi methimure baroiti ndwere muharateire mburico na cumbi uragiria igicune na ndungicuna we tiga kiunu. Toiraga githomo ni guikio ni moikaikanio kae ikerenyaga twathairie kĩgongo na gĩtheru oinyomba itu ni mwaguthire toimete irima ukweno ndĩrathĩ no tuneire Ngai atuĩke mũtegi mwaki mwena irongo muikie ciumbĩriko gĩkũgamba ngwe ĩno ĩrĩ gĩcinga ĩgũcina guothe ya kũhĩtwo ngarĩ na kĩrĩnja nĩ ikĩrio rigite kĩhũndũke na yarema mothe twĩre mwene nyaga yũria kĩgũtha barũiti ndwere mũharatĩire mbũrico na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ ehera warũiti ehera ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ ĩ warũiti ndwere mũharatĩire mbũrico na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ. Kazana Quero tara tareke tuhorere oro uguo twambe tuine ruru tuhorerete uguo tuhoreire muti uyu mukuona iwandirwo ni awa na tũtiramenyaga tũrĩ mũrĩo ĩtaũki wa njũkĩ rĩrĩa ikirio njera nĩguo tweranire nĩtũtungate tũtikanyitwo nĩ kĩrumi kĩa baba mĩaka 40 tore magera igota sikaga ekerwa mwaki kanate mongo jokia moririkane ate gere kuagera moko ya inesia na itore moyo gere kuagera moko ya inesia na itore moyo que madia kwereira que tina inekiagwa na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro
waliwa wanaleawa keketi yeshua wagoshiwa nakyo kirinyaga ino giakane mwaki wagoshiwa nagwo kirinyaga ino giakane mwaki aria mataoe ni waonge ithatu rotune na roiro na rwangirimi na ciothe ni magambo rotune na roiro na rwangirimi na ciothe ni magambo ni wega ngwira gatiga uguo muitherũ rĩingĩ nĩ ũkarũgama na ũgakira kĩ no kareka rũrikĩre rume na ngoro ũcio nĩ wĩra mũrute ũkakua rĩngĩ ona rĩrĩa ngũyũa ti ngoma ndĩ nacio ona ũrĩa ũrĩ nacio nĩ arekwe tware ingĩti rĩrĩa tuoigaga ndio mbwana yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga kũrĩ marayũa makinyĩre ũtonga arĩa angĩ marayũa makĩũrĩra thĩna njũgũ mangũnyine yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga Mora Manchester Geithĩka na ũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Karisho wa TK Saka KCQ 860U Asante Mwanake mũirĩtu ngwenda wĩcũranie nyũkwana thogo marĩirwo nĩkĩ inie Kamaru nĩ ũkwĩrwo nĩ ũngĩ atĩ yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga nawe rĩrĩa ũrĩ muoyo njaria notimbuku ndũma ũndũ twaku wandĩkage ciana ciaku itikana tahwo mĩgũnda yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga Kanjo gutire ya gaturwe tare ndirija yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga gĩtonga na mũthĩni kira imwe ũrie Kenya itwĩnyitĩrĩirwo nĩkĩ nayo ndiani kwĩroragwo na mũtĩ yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga Yuraigua horo ũcio Mr. Philip Kang'ara
ona mundu gwitwo mburu wake ambaga muna ndadageithike ona mundu gwitwo na fuajaro na githua koine jamu ne hwa hoire haria for ways Kiambu Road yale mwa matogeraga ya mai na mutu hau na geithirio kure mundu gwitwo wagwa pasenga eyo na Joseph Gathu na Jomo Ndia na mundu gwitwo Jathimani Gitonga na mutheni kirai mweorie Kenya itwĩnyitĩrĩirwo nĩkĩ nayo ndiani kwĩroragwo na mũtĩ yani ũtukũ iye nĩrĩũkaga yani ũtukũ iye nĩrĩũkaga Mwangi witũ kũrĩa mwena wa Juja Farm nĩ ũraigua horo ũcio kĩani ũtukũ nĩgĩũkaga mundu gwitwo Adimilo geithika muno na Njenga wa Kigoco orajira mashabiki othe ni magathi kwina wake ci wake wa kuria kundu gwitwo Mikaro na pole sana wake ci wito amukira honio Yeye kumatuma wa mupeme na diso moke maguthaithe weru cio tigainege kayo tare wamenya andu aria mendaine macokanagia nduru mategwitana meru mejoe wega ruce ihine ngoheteire no ningi andu mendaine maikaraga munyere wa waya geithika muno uraiga gachoma ni kaheu wendo atathikiriria ndaya ndiaga gaithioro kogwo andu maikaranie matingiaga iria kogwo rĩngĩ na rĩngĩ tigaga kũrakara kwĩ hĩndĩ ya itherũ na ya kahĩndĩ merũka ningĩ thakame njũru ndĩraraga mwĩrĩ kogwo no kũhĩtĩrio nawe no ũhĩtĩrie andũ arĩa mendanĩte ruce thikĩrĩria mona ndĩramahĩtia mendaraganu marakara na irumi na inegene rĩingĩ ũtiganage nacio mwendwo reke twendane mũrimũ kĩneneha wonie ndagĩtarĩ akorwo nĩ niĩ mũhĩtia twarie na ngũherere nĩngwenda menye wega ũikarage ũĩ atĩ nyono ngĩmena mwendwo ndingĩgũtiga kayo tarĩ wetĩkia nowe wikiruce ngoro-inĩ ũkunũkaga ta maĩ magĩthima ngĩgiria niĩ ndirĩ ũngĩ na ndirĩ ngĩkagĩa ngũtũra ngũiganĩte ruce ĩyo we wiki niĩ nĩnjũhĩtia mwendwa wakwa ruce mũgoco ũrĩ toro eriho ndamenyaga tondũ ũrĩa niĩ ngwendete korwo no ũmenye wathikĩrĩra wendo ndakwathĩa mũibai ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ mwendwa wakwa thikĩrĩria ngĩkũinĩra Kenya andũ ya rũma niĩ nĩnjũhĩtia mwendwa wakwa ruce mũgoco ũrĩ toro eriho ndamenyaga tondũ ũrĩa niĩ ngwendete korwo no ũmenye wathikĩrĩra wendo ndakwathĩa mũibai ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ mwendwa wakwa thikĩrĩria ngĩkũinĩra Kenya andũ ya rũma akagũkũinĩra mwendwa anyoike makanika no ũraigua horo ũcio hihi ĩbarwe the small boy akũrĩa mwena wa Gĩthũrai Riflo geithĩka Peter wa Digital Hardware geithĩka mũno ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Rwegetha
Mundu kunyonera Kimani wa Toma mugeithie muno. Ona ithu twagitikania nake hapo reke twendane. Aya na aria mataroko nduri mutikinyita gaka
kangutabye kaundonya kae kangutabye rusi kae kangutabye rusi nye wai wakwa na wandia kae kangutabye kaundonya kae kangutabye rusi kae kangutabye rusi nye wai wakwa na wandia wai wakwa ngwendete kendo rusi wai wakwa ngwendete wandia watawa kismu wai wakwa ngwendete kendo rusi wai wakwa ngwendete wandia watawa kismu niwawo sana nye niwawo rusi windia utawa kismu niwawo sana nye niwawo rusi windia utawa kismu ni makosa maonekie kendo rusi ni makosa maonekie windia utawa kismu ni makosa maonekie kendo rusi ni makosa maonekie windia utawa kismu na edha witei rusi kenda kakwa edha witei rusi nyamwendo wakwa ndunzoke nakwendie wikana kanini ka ukenge nakwendie wikana nakwendie kibeti nakwendie wikana kanini ka ukenge nakwendie wikana nakwendie kibeti rusi kenda kakwa rusi wandia watawa kismu na edha witei rusi maendia edha witei rusi nyamwendo wakwa ndunzoke wikana kanini ka ukenge nakwendie wikana nakwendie kibeti rusi maindia rusi wandia watawa kismu na edha witei rusi kenda kakwa edha witei rusi nyamwenda wakwa ndunzoke niwawo sana kosoborusi kosoborusi nye wai wakwa na wandia kosoborusi nye wai wakwa na wandia wai wakwa ngendete kenda rusi wai wakwa ngendete wandia watawa kismu na edha witei rusi maindia edha witei rusi nyamwendo wakwa ndunzoke edhani wandeile kabisa edhani wandeile rusi edhani wandeile kabisa sindusia kwa ndundungi edhani wandeile kabisa edhani wandeile rusi edhani wandeile kabisa sindusia kwa ndundungi ngwa ya kwa ya rusi mwenda rusi na saa ya kwa ya kwako na mbete ya chandungi ngwa ya kwa ya rusi mwenda rusi na saa ya kwa ya kwako na mbete ya chandungi mami nikiwe ngewe wo keja kinya Rusia Rose kwaso eta wasami wa mbua Rose kwaso lila wandia Rose ngewawo lila wandia Rose ngewawo Rusi mami shoka no gwa Rusi mami shoka no gwa kilunda kilunda ngewawo ari ngewa wapi arisoni mwana wa mwaitu wapi arisoni mwana wa mbere ya tumenya risoni reke twambe tukorwo twatema mohoro toria tugumemerekerio ni mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge thutha wa kaida gatari kunene mohoro-ini maitu ithare kihanda Ng'ang'a wa Njoroge ni hariirie gutamburukiria mana mangi maingi Profesa Kithure Kindiki kuga ndekuma riko-ini ria thirikari ona ndogo ya ingiha
Gachagua kwira Murkomen ni mucerere kumuikia ngono na atige mikana mihehu na gicunje kia 67 harĩ igana kia a Kenya niyo meyandikithitie na kandi ya SHA. Ni undu wa macio na mangi maingi Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka gutamburukiria thutha wa ndagika 13. Macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithari hada. Mwendo wa koinagera
Get to boys. Ya Karaja David. Aiga betike na ndatinde agikoinira. Ai. Rosine gukia. Metali chwa. Okwene. Na hatikire kire orakuria Njoki onawe Njoki. Pepe. Njoki. Na iria muraria ri. Njoki. Ona tinda toingĩguna mũndũ. Niĩ nĩ inyuĩ moine iroro haha ona harĩa. Kaitha wa ciku. Fanya ile kitu, Soyo. Shama. Igoragwo na mbeca unjoragia kina ndokere witũ tondũ rĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa marĩ huru njata onina njuko kĩhara ujambĩtie nganuga ta thegere ujambĩtie ngarũra kwĩ macatha Wonaga mirumu kana ndũngĩgweta ũtagwetete ndemethi ũrĩa mũini kĩhara nĩyo menyaga ngĩgĩa na mũka na noyo menyaga rĩrĩa ngaracia ukamenye umbagatia ni wameka igana komagira kina tweumbaga kĩkĩhara ndĩmenya kĩrĩa kĩngĩnduta muoyo ndũkanyiguaga redio-inĩ yaku kana nduĩke bubu kĩu no kũgũra nateka bubora ragio kĩhũra ndarama ekana nakwa nĩwe menyaga rĩrĩa ngathĩna ndĩraiguire atĩ waimera igĩrĩ ũini wakwa thire mwenda acoke kwao kaĩ ũrambĩrĩire kwaria na Ngai kĩhara korwo nĩũkoragwo na muoyo waku korwo nĩũkoragwo na mbura yaku gwakwa ndĩngĩkoira ingĩtũire muoyo unyonaga ndĩoho we ũgatiha kĩhara nĩũkũmenyera mami angĩagĩire mũndũrũme tawe ingĩmũtuma kanua na sindano mũndũ kĩerehere kanua kabiũ ta thathi mũndũ wanga etera ta mũnyuko kĩhara wapori korwo ndĩ hinya kana kĩraũni ndĩkũnyita ngũtume na sindano mũndũ kĩerehere kanua kabiũ ta thathi mũndũ wanga etera ta mũnyuko kĩhara kana ndũme kapeo ũrĩa wĩ hinya ta Tyson agũtume mbio
cai kamwana karia ekana nakwa Kegeithania ndukarĩkie gĩbici itageithĩtie kĩgoci ndũgĩthiĩ tũthiĩ nyambe ngeithia rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũgũre gĩtia gĩthira gĩbici nakĩo gĩthiraga narua gĩoka kĩrengete ũguo. How are you ni? Tuko salama. You're looking good. Asante. Na nĩ ndĩrona mwĩtiarĩ mũno gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ kabisa. Yes. Atĩ rĩu ũmũthĩ nĩkĩĩ gĩkuo tondũ rĩu anga World Cup anga nĩ ta World Cup nĩ ĩrambire gũthira. Rĩu kĩrĩa gĩkũ kwĩna WAFCON ndiũka no ũmenye no ũcio nake rĩu WAFCON nĩ mũbira wa Nyarari. Yes. Ngai ithuĩ twĩna ndo tũtũmĩte kana nĩ ta AFCON ile thakagwo ya nĩona AFCON nĩ tayo rĩu nĩ airĩtu na timu ya Kenya iko inaanza kesho. I think nĩ ithuĩ twĩna ngucanio ya mbere kuna ciganona nĩ wa magũrũ kana ni football ni timu ya bũrũri ya airĩtu ya national team ya ladies metagwo Harambee Starlets. Mutigĩtwo ya character na arĩ mwe tũmenyage nĩ acio makoragwo kũu nona rũciũ na no nginya tũrore skundi ya rũciũ. Timu ĩtongoragio nĩ Madam Mũgĩkũyũ igwa Belding nduka ni muthoni no ni wa Odemba akĩthiĩ kũrĩa kwa Odemba tũire tũrĩ one etagwo Mũtuga kwene karibuni. Asante. Thank you. Niĩ na nĩ ndiakĩinũka umera ndũkĩrĩ oko okaire kau ga Gũtuga kwene andũ mendaga atĩa mũingĩ wagathague iwage magũtheke moigage atĩ nĩ warogirwo magario rendeto ciaku ta mũtura wa iye ĩno ngĩnyitwo nĩ kamũrimũ moigaga atĩ nĩ ũgũkua ithe wa Ciko tindĩka ithaa rĩrũgame wage mũtumia mwenda nĩ wendo mate mũciĩ wanyu wagage ngũĩ nawe inũkagĩra tene atũmanjagia kuga nĩwathirwo nĩ mũkagwo kĩagũthio ingĩre ngũkũ kũu ndũngĩrũma kĩndũ ningĩ mũngĩaga kũiguithania mamũthekagĩrĩre ngania ikiria kĩangara andũ mendaga atĩa niĩ ningĩ mũngĩaga kũiguithania mamũthekagĩrĩre ngania ikiria kĩangara andũ mendaga atĩa ayo mendaga atĩa Oh yes, uciatagwo John D kana John de Mathio kawaida wa boy wa Gĩthongo ngĩkaigua gũtigĩte atarĩ na noria ujue kuna kitu yenye haiendi umenye dara function at 100%. Wena John de Mathio makoha kwa ha ona rĩu arĩkio guo rĩ kamenya is a fero hyena ati wewe wacha hiyo maneno wewe rĩu rĩ nĩ thaa ikũmi nĩ yarĩkia gũkinya na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ twambe tũnengererie mwaro mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge ambe atũmenyithie nĩ atĩa bũrũri wikaire maũndũ makorwo me sawa. Nĩ thaa ikũmi na thaa ikũmi yehandĩte wega rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo tũkĩingĩra moja kwa moja nginya kũrĩa mohoro-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa maũndũ magĩikarĩte. Yes, na ndiramenya kũrĩa ithe wa ũrĩa arakĩinĩra ndiramenya ithe wa rĩrĩ ngũcia nĩ ndamuona kũrĩa nĩ ndaona kũrĩa araka atĩ nĩ thaa ikũmi na thaa ikũmi nĩ ithe wa ũrĩa ũkũinaga na Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Miaraho. Profesa Kindiki kuga ndekuma riko-inĩ rĩa thirikari ya Kenya Kwanza ona rĩagĩa ndogo nyingĩ ĩgacagua kwĩra Murkomen nĩ mũcerere kũmũikia ngono na atige mĩkana mĩhehu na gĩcunjĩ kĩa 67 kĩa Kenya nĩo meyandĩkithĩtie na kandi ya SHA.
Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi. Nai hatutakula mtu mwingine. Ile sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Hapa wananidanganya ati kuna kura ya Kasongo. Nataka mseme wasikie hiyo. Harambe. Na unakuta mtoto bado yuko, mtoto ameumia, amepata depression, tufanye nini? Alafu watu wanaenda kusema huko ati iko ni viongozi. Viongozi ya kitu gani hizo? Hiyo vitu ovyo. Mose mwana getoma gere kumukinya bare kibata ukinyira kitoma ukia gure ni getha thome tone kana ateithia bururi to ni mwana ke mugi. Mbeu njithi aingi aria makoragwo makiuma universities ni makoragwo magikorwo matekuona mawira. Na warora leadership area ikuo, apart from giving tokens, matikoragwo magisolve unemployment. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki oigĩte ndekuma riko-inĩ rĩa thirikari-inĩ ya gatano ya Kenya Kwanza ona rĩagĩa na ndogo nyingĩ akĩaria kaunti-inĩ ya Meru. Kindiki oigĩte ona thengia mbũkĩrĩra nyingĩ iria thirikari ĩratũngio nĩ mũingĩ egũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wathani wa President William Ruto. Eranĩire kwaga gũthikĩrĩria ng'etheria kĩarĩa marekũwa nĩ aratũngio mĩnyamaro thĩinĩ wa thirikari, akiuga na wĩigĩrĩrĩki mũnene ta munini wa president. Hivyo hii serikali muache mchezo. Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani kwa sababu hii ni serikali yetu. Na hapo ndio tulisema, wiko ndugu wengine wetu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa. Nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it, and then you abandon it. Alafu unaenda kuishi msituni. Wewe unajenga nyumba, unaweka ihinda-inĩ rĩu nĩ atũmanĩte kĩama kũrĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta akĩenda aikie mũgambo wa kũnyitithania atongoria na mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Orĩtie minista wa tene Kiraitu Murungi gũtongoria ũjumbe wa kĩama gĩa gũcaria Uhuru nĩguo kũhoreria inegene rĩingĩ rĩrĩa rĩrĩ kĩrĩma-inĩ. Vile vile wacha nikutume mzee Kiraitu. Unajua mzee Kiraitu hakuna mtu mwingine ako na CV ambayo uko nayo. Hata mimi sijafikisha hapo. What you do, wenda utafute rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ni kiongozi wetu, sisi tulimuunga mkono 100%. Siku alikuwa na kesi kule Hague wakiwa na naibu wake wa siku hiyo Rais Ruto. Mimi nilikuwa wa wale mawakili ambao tulikazana mpaka akarudi hapa Kenya akakuwa rais na William Ruto akakuwa rais. Na wakati amekuwa rais sisi tumemuunga mkono. Kwa hivyo utafute kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, umwambie muzungumze, ndio sasa kama watu ambao mmestaafu muhakikisha ya kwamba hii jamii imekaa vile tuliipata. Hatuwezi kukubali hii jamii ya area hii iongee kwa lugha tofauti. Ekogena kuwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũmithĩtie mĩario mĩnungu na mĩbuthu ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu, Gachagua oigĩte Duale atũmĩtwo nĩ President William Ruto nĩguo anyararithie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Gachagua hamwe na ũguo nĩ amũranĩtie mĩario ya Duale na rũrĩrĩ rwa Cumarĩ, akiuga Gĩkũyũ na Cumarĩ nĩ athirĩtia nene kĩbiacara. Orĩtie mũingĩ wa Gĩkũyũ ũthiĩ na mbere kũrĩmĩra ndũgũ yao na rũrĩrĩ rwa Cumarĩ na ndũgetĩkĩre kumenithanio ni president. Gũkĩrĩ ũguo Gachagua nĩ orĩtie mũingĩ wa Gĩkũyũ ũrĩa ũrahananirio na hiti gũgatambũra thirikari ĩno ya gatano na njĩra ya kũmĩkia nja kũhĩtũkĩra kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Hao wa Somali wako na biashara kila pahali, hapa Gurubani, hapo Karatina, Murang'a, Nyanyuki, Nakuru, kwa sababu wa Somali ni wafanyi biashara na tunapendana na tunaketi pamoja. Na mimi nikuambie Kasongo, wewe umetuma Duale kutukana sisi, ni sawa. Wewe umetuita mafisi, ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi.
Na hii hatutakula mtu mwingine. Ile sisi mmetuita mafisi. Tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 tutakukula, tukutafune na tukumeze. Ikifika saa 6 utakuwa umeenda nyumbani. Ihinda-inĩ rĩu Gachagua nĩagithĩtie kĩanĩrĩrio ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba ya kũmũcukĩra mahĩtia ma kũriũkia gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ. Gachagua oigĩte Murkomen nĩwe ũkoretwo agĩthugunda mĩhũni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra mĩcemanio ya mwaho wa mũng'ethanĩro. Oho oigĩte mbeũ njĩthĩ ya kĩrĩma-inĩ no megũthiĩ na mbere kũrangĩra rũrĩrĩ na matirĩ hĩndĩ mekũhe mweke ikundi cia mĩhũni kwagagia thayũ wa mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Huyu kijana ya Ruto anaitwa Murkomen. Jana anaita ati vijana yetu mungeki. Kwa sababu tumesema hakuna siku tutakubalia mtu kufuruka mkutano yetu. Hakuna siku tutakubalia goons kuja hapa mlimani kusubua watu. Tumesema vijana wetu watalinda mikutano yetu. Watalinda makanisa yetu. Watalinda viongozi wao. Watalinda biashara zetu. Sasa wewe Kipchumba ulikuwa unatuma wahuni na polisi kuumiza watu hapa na kuharibu mali. Pale Olokalao tulikuonesha kivumbi. Vijana walijipanga, wakapiga wahuni wakawatorosha. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume si ukamata Rigiji upeleke kwa sel. Wewe kwa mwaka moja unatisha Rigiji. Utatuona, tutashika wewe. Bona unangoja nini? Enaguo mwaho wa Linda Mwananchi ũrĩa ũtongoragio nĩ seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Watenya Sifuna werekeirie ũteti waguo kaunti-inĩ cia Uasin Gishu na Trans Nzoia na akĩarĩria arũmĩrĩri ake gĩcigo-inĩ gĩa Soi kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Sifuna eranĩire kũmomora ũtongoria wa thirikari-inĩ ya gatano na gũtigĩrĩra ndĩgathurwo mwaka ũkĩte. Orotete mawaganu maingĩ marĩa makuruhanĩtio na thirikari ĩno ta ũnyitani wa mĩgwate hamwe na kũgathĩka magoti maingĩ marĩa mathiĩte na mbere kũhatĩka mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Nataka msemo wasikie Soi wewe. Harambee. Unasemaje Soi? Hata nyinyi ni kina nani? Hata nyinyi ni kina nani? Tuko na Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe. Itugitigana na icio nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana kĩa Kenya nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa ũrigitani wa kandi ya thirikari ya SHA. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale no aheanĩte ũhoro ũyũ agĩtũgĩria mĩbango ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũnyihĩria Kenya ngarama ya ũgima wa mwĩrĩ. Duale aheanirie ũhoro ũcio arĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa President William Ruto egũcemanĩtie na maobitha a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ marahinga 8,000 kuma gũkũ Nairobi. Toria mwandĩki witũ Sam Njuguna aratumenyithia. CHPs hoye! Kanairo hoye! Gĩikaro-inĩ na maabitha ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ kana nĩo CHPs a gũkũ kaunti ya Nairobi. Ebu nione mbwekse. Gĩikaro kĩrĩa gĩthaganĩirio thingira-inĩ wa iregi gĩgĩtongorio nĩ President William Ruto ahũthĩrĩte kanya kau kũhũrĩra ndebe marĩa thirikari yake ikinyanĩirie harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu mlio hapa na niwaulize ndugu zangu wa Kenya. NHIF ilikuwa inalipa bilioni 5.6 kwa miezi mitatu. Leo SHA inalipa shilingi bilioni 12 kila mwezi. I mean, honestly, good people, we must be honest with ourselves. We must speak the truth. We must leave politics aside. Our nation is changing. Health is changing. Nĩ arahĩte ũtungata wa kandi ya ũrigitani ya SHA akiuga nĩ thengetie mũthutũkanio na ũguo Akenya a ikĩro ciothe makoretwo makĩamũkĩra motungata hatarĩ mũthutũkanio. Mimi nilisimama mbele ya Wakenya na nikawaambia Wakenya ya kwamba mkinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu, mimi nitabadilisha mambo ya afya. Leo imebadilika, haijabadilika?
nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale na ũrĩa ũhithũrĩtie gũkinyĩria rĩu Akenya gĩcunjĩ kĩa 67 nĩ mandĩkithĩtio rungu rwa mũbango ũyũ wa SHA. Your Excellency, today we are 32 million, translating to 67% of our citizens are covered under the Social Health Authority. Ruto agĩtũgĩria itemi rĩa maabitha ya ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ nĩo CHPs haha akĩanĩrĩra thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia matũra na igũkinyanĩria kũrũgamĩrĩra insurance ya maabitha aya rungu rwa kandi ya SHA. I announce that the government of Kenya, working with our counties, will make sure that every community health promoter has SHA as a coverage. Each and every one of you. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thingira wa Iregi gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ĩtũhũndũkio ũteti-inĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa nĩ akomithĩtie mĩario ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ya kũnyarara rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. O ningĩ nĩ akomithĩtie ũteti wa kũhũthĩra mĩhũni gũthararia mĩcemanio ya thayũ kũrĩa matũra-inĩ. Orĩtie honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na ikundi icio akĩenda minista Murkomen atige mĩario mĩingĩ ĩndĩ ekĩrĩre kũruta wĩra ũrĩa athukĩirwo. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Akĩaria rĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru hĩndĩ ya gĩikaro na ahũranĩri a iturwa ngũrani na kĩama gĩake gĩa PLP, Karũa nĩ akomithĩtie mĩario ĩratengemanĩrio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale ĩrĩa nĩ ya kũnyororia na kũmenithania mũingĩ kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Maũndũ matena mũthingi maragwetirwe nĩ Duale. Ũrĩa ndĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ, Mũkenya wothe ena rũtha rwa gũkorwa akĩthiĩ na mbere na maũndũ make, ona agĩkorwo thirikari-inĩ na maũndũ nĩ arĩa angĩ, tondũ katiba itũ ĩratwĩganania andũ othe. Ũkorwo wĩ wa Mount Kenya kana wĩ wa North Eastern kũu Duale umĩte, ithuothe tũrĩ andũ a Kenya, ndũngĩndengia Kenya na ndĩngĩkũthengia. Wekara ũmenyete ũguo nĩ ũgwĩkara wĩ mũndũ mũgĩ. Karũa arĩtie ici gũkũ agĩkomithia thirikari na njĩra nene igũrũ rĩa ũhũthĩri wa maabitha borithi mehumbĩte nguo cia raia na kũhũthĩka ta nyanake kwagagia mũingĩ. Ciĩko ici ikĩhĩrĩria hĩndĩ ya kambeini na ithurano nini iria irarĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mĩkora ĩno ĩrakomborwa ya kũthi kũreta mbara na kũbũra andũ mĩcemanio-inĩ. Anake itũ ndamũthaitha mũtigetĩkĩre gũkomborwo. Nĩ kũnyararwa mũranyararwa nĩ atongoria nĩ ũndũ mwĩna ũthĩni. Mũndũ agokaga kũrĩba 200 kana 1000 ũthiĩ ũkarwe. Ũngĩthiĩ ũragĩrwo mbara-inĩ ĩyo, kweri muoyo waku nĩ 1000 kana ona 2000. Kotangĩra mũndũ ũcio ũragũkombora athiĩ akarwe kana atware mbarĩ ciao kana mwana wake. Tiga igwĩtĩkĩrwa kũnyararwa nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Ũkai tũnyitanĩre tũthengie thirikari ĩno, tũrete thirikari ĩkũbota kũrera andũ mothe na njĩra ĩgwete na ũgĩe na nafasi yaku ya kwĩyethera mbeca. Mĩario ĩno ya Karũa yũkĩte ũrĩrĩ minista Murkomen athiĩte na mbere na kũrĩra wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ministry yake ĩhokeirwo nĩ gatiba ya bũrũri wa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagitĩrwo. Kuna mjadala inaendelea Kenya kuhusu mambo ya wauni goons ambao wanaangaisha wananchi kwa mikutano haswa ya kisiasa. Wauni hawakutokea ati walifika kwa Olkalau. Hawa goons wamekuwa kwa Kenya kwa miaka 10-20 wakitembea na wanasiasa kwa siasa zao. Wameangaisha kwa watu kwa siku mingi, lakini ni serikali hii peke yake ndio imetangaza wazi na kuongelelea kusema itapigana na kumaliza mambo ya wauni. And I want to assure the people of Kenya that this country is safe. Last year mlikuwa mnaita vijana yetu. Saa hizi kwa sababu sasa is biting you. You have now realized kwamba goons is not a good thing. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre oro kũu Naikuru kũrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru na ĩigĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 120 cia gwaka ceceni ya kũng'ethanĩra na mogwati kũrĩa taũni-inĩ ya Naivasha, hamwe na mogwati marĩa ceceni ĩyo ĩtanyĩtwo gũtangĩkĩra nĩ ma mĩaki, mĩtino ya barabara gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Na minista wa mĩgũnda kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru John Kĩhagĩ oigĩte mũbango ũcio ũrahũrwo njeki nĩ bengi ya thĩ nĩyo World Bank. Ngige wa Nyamũ atũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno.
Kuringana na CEC wa migunda John Kihagi, mibango ino igitwo keheri-ini ikereka-ini ria keri ria ugacirithia wa tauni ya Naivasha, kuria ikereka ria mbere rirarongoreirie kugacirithia mabarabara na njira cia muingi cia maguru tauni-ini. CEC uyu akiuga kigina kinene kia mbeca icio gigukorwo gigithie hari kugura ngari cia guthima mwaki, undu umwe na ngari cia tunyaga, tauni cia Moro, Girigiri, Njoro, Mau Narok na Mai Mahiu igibangirwo mubango o ta ucio. There were 98 million that we've received from the World Bank for the first annual performance appraisal. We got 198 million, and we've set aside 120 million for our disaster preparedness center. It's not just a fire engine, it's a disaster preparedness center. This center, first of all, will have a new fire engine. We are buying a totally brand new fire engine. We are also buying an ambulance. Once the fire engine has been called, it's supposed to be followed by an ambulance, because once you go and rescue people, some of them may be injured, like we had at Tutumishi. Hindi ya muingi kuheana mawoni mao megie ugacirithio cio wa tauni ya Naivasha, muingi ni urutite mawoni maguo iguru rigie maundu maria mangienda mamurikwo hindi iria ugacirithio uyu urathie na mbere. So on the issue ya fire engine, kama ambavyo waziri amesema, once hiyo ni promise, we need to see it ikiwa kwa ground hiyo tutaamini that fire engine itakuwa. But for me, ikiwa itasaidia wananchi, kwa sababu as you know what happened hapo Utumishi, engine ambayo ilikuwa ya kwanza ilikuwa imetoka hapa Naivasha. Ni kumaanisha as a county we still have a long way to go. But again, I believe when we have viongozi ambao wako na goodwill kuhakikisha kwamba we have the necessary facility na equipment kama fire engine na ambulances, tutaweza kuhakikisha kwamba pia our town pia itakuwa safe. Na hiyo bado inakuja the same pia na Resort City. Hiyo ni kumaanisha factors kama fire engine very key. Fire engine itatusaidia sana juu sasa hatukuwa na hiyo kitu. Kwa hivyo tuko na furaha juu itakuja kutusaidia na isaidie kaunti zingine. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ani Ngige Wanyamũ. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo